nĩ toteti ũrĩa tũkaga kwarĩrĩria haha nĩ maditamainaga ũrĩa andũ amwe nĩ makoragwo makĩenda kana ũka-affectwo nĩ ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere. No mũndũ angĩhota gũikara ta Mandago kũiga siasa mahũri-inĩ no tũikare twĩna thayũ, na nĩkĩo ũrona kwĩna marũrũ maingĩ igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrathiaga na mbere, nĩ tondũ he ũrĩa ũrakuĩte gĩthurano kĩu rĩrĩa kũragĩthiaga na mbere. No mũthenya Ngai athondekaga nĩguo tũkene na tũcanjamũke, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ. Na wamũkire ngeithi kuma kwĩ gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, kwĩ handũ tũrarĩ ũhiki ndĩramũkora kuo, na arakĩndũma atĩ nderĩga mĩtambo-inĩ. Rĩu arakĩnjĩra no akĩende gũka nĩ ũndũ wa waru, mboga na mabarabara ma kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua. Nakuo kũrĩa Gatanga, Kamau wa Ngumu aranjĩra mena andũ akĩ a wĩra othe na makĩgeithĩke othe kũrĩa Mang'u. Anwar Agrofeed anjĩra ngũgeithie. Nayo Jesse Kamũkũnji nĩ ndĩracerire kuo na Nyamakĩma na kũrĩa Kĩrĩnyaga Road, na gatonye andũ acio me mwena waku. Kũrĩa Ndenderũ business community makĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mũico ũndũ ũrĩa ndoka kuga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa mũno Gatonye ũkoragwo na kambuni ya mĩgũnda ĩtagwo Eden Park, na ndinoka kũmũhũra no ndoka kũmũria kĩũria thutha wa gũtũmwo nĩ members 26 marĩ mathiĩ makone mĩgũnda ya ndithini kũrĩa gũgwĩtwo Makũyũ na ĩngĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nanyuki o kuma hĩndĩ ya corona. Koguo mũthuri ũcio tondũ nĩ aratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, andũ acio no metereire gũthiĩ mũgũnda. Ĩyo noyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndarehe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrahũrĩire Kĩnyua wa Iratũ tondũ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Real Estate kana RESA. Nĩ gĩtũire RESA nĩ ĩtũire, no Eden Park ndĩrĩ thĩinĩ wa RESA. Kuma kĩama kĩu kĩa RESA kĩingĩre nĩ atĩa gĩkĩte so far? Kĩnyua wa Iratũ anjĩraga nĩ mahotaga, mũndũ wothe wĩ kambuni-inĩ ĩyo kana kambuni ĩrĩa yothe ĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kana gĩkundi kĩu rĩ, no ahote kana kĩama kĩu no kĩhote gũtetera aigithia arĩa kambuni icio ciĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu. Rĩu nĩ itanya ndĩroria so far nĩ mahotete gũtetera mũndũ. Ndiroria matanya. Ũmenye nginya mũmbunge aigĩraga akiugaga nĩ ngeka kĩũria kana nĩ ekĩte. Kĩnyua wa Iratũ no waigua kĩũria gĩa Gatonye mũthenya wa ũmũthĩ, na no nyende ũtarĩrie hĩndĩ ĩrĩa ũgũcera kũndũ gũkũ kuma rĩrĩa mwabomire kĩama. No mũteteire na nĩnjũĩ mwĩ kambuni nyingĩ. Na ateithĩkire atĩ ũcio mwateteire akorwo nĩ mwamũteteire. Thank you. Ndĩrona haha mĩtambo-inĩ yandĩkĩtwo Kĩnyua wa Iratũ is watching. Ndũmĩrĩri yamũkinyĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Ndũmĩrĩri yamũkinya na kĩũria kĩu ndikwenda kũmũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩratũmirwo nĩ aigithia thĩinĩ wa Eden. Kuma mathondeke RESA. Yes. Milestones ya makinyanĩirie. Ona nĩ ndĩiguire wakĩrumba njuga Kĩnyua wa Iratũ na nĩ anenehetie wĩra nginya nĩ atara mĩciĩ. No mwĩtio na rũciũ kwenda Pastor Jane. Tũgeithie mheshimiwa maitho ma bũrũri. Thank you mũno Gatonye, wa mbere tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũrehe gũkũ rũcinĩ rwa Wednesday. Tũtikuaga ũndũ ũcio na itherũ, nĩ tũmenyaga nĩ Ngai ũtũheaga mweke ũcio. Amũkĩra ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu, tũgeithĩtie no mũthuri ũrĩa tũgeithe gwĩtagwo ithe wa Mwai Richard, na kũgeithĩtie mũno mũthuri wĩtagwo Ngigĩ kana wa Kamau, mena Njoki wa kũrĩa senior members nao nĩ marakũgeithirie. He ngũkũ tũtũraga twĩtagĩrwo nĩ mũkua ũhoro ũcio na itherũ, nĩ mũthuri wĩtagwo Babaji akoragwo harĩa Pelican, andũ hetagwo Babaji. Hau Babaji hau nĩ athondekaga kuku bahati na choma njega mũno, na hau ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora machef make, he chef wĩtagwo Bazu na ũngĩ wĩtagwo Jose. Baratha ĩrerwo mũthiĩ handũ hau na mũtigakue ũhoro wa gũkũ. Nĩtũthiaga tanakĩũmbũka. Babaji nĩ mũndũ ũrutaga wĩra mwega mũno hau Pelican, koguo nĩ ndĩte hona nĩ njũĩ ĩrĩa hathiaga, koguo nĩ baratha nĩ ĩtĩtwo handũ hau. Mwacoka wa mũthia mũkageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Duncan Gĩchohu wa Mbũi. Duncan Gĩchohu wa Mbũi nĩ mũrata wakwa mũno, contractor ũrĩa ngwĩragwo ta ya thimiti, a very nice person, na nĩ mũndũ wĩambanagia na mĩako kuma kĩambĩrĩria nginya kũrĩkia, kuma ũhoro wĩgiĩ approvals, designs, site materials, those ciothe. Nĩ mũndũ
mwega muno akorwo haria 24/7 Kiambu. Asante. Na muthia ni ndona mundu ugwitwo Wachira wa Sarivid nake ni aramugeithia. Njuge kaundu karia kwenda kugweta hihi kamwe tondu muthi ndamenya kwina maundu maingi. Maundu ni maingi ni mathame kunyiha. He kiuria ndirenda kwiyuria na ndirenda kuria thirikari na kiuria kiu ni kiroririo thiini wa bunge ya Senate and it is very important andu itu tukamenyaga bururi uyu urathie wega. He senator witagwo Kristo Asige ni mwe Kristo Asige ni uria blind uri koragwo urugamagira andu disabled. Ni akiuria aroririe bunge na aroria kamiti ya budget ya Senate amera atiri ni kwenda clarification ya kindu kimwe. He mbeca turaheo ni one of institutions iri twayaga mbeca 156 million na mbeca icio ni aroririe ciuria maita meri to clarify ro kana ni loan kana ni grant, whether is a loan kana ni grant. Tatu condition imwe yohithanitio na mbeca icio the registration ya refugee ngiri magana mana. Registration meaning tumahe nginya ibande. Ngeuria atiri miario ni nyitanite na miario iria iraritio muthenya ungi no ibande na ino kora twikire tutigocoka kurora andu muno iri tweheria maundu mo tukihana ibande hihi ni nyithanitio na mbeca ici milioni 156 na 6. Na gukorwo ati niturerwo tu registered ngiri magana mana refugees kiuria kingiarorie ni atiriri na nitwirwo atiriri ni refugees akuma ku where is the native country and why should we give them at registration ni kanyitithanio na tubesa ni tubesa turatuma twike maundu maya turatuma tuhingure bururi no kuria nguria thirikari igitucokerie riu ndeto icio ni nyingi he cia koimburi icio ndio ngwiciria mundu gwitwo mutonya ni gucihutia mutonya hutie yo no thina wakwa ni kiuria ni kindu kimwe ni ndirona ta aranyitirwo kugweta mbeca nini ni kuira thirikari arigite cigana 13 billion thirikari kona ta irairwo iko iratumite 20 makona tarama ine ni kugweta bia nini no twamiragira 6 aya tereke tuigue tugeithio ni mheshimiwa mutonya na ugweta kaundu kamwe na ihenya nigetha tukorwo tukiingira ndeto ino ya AU tondu ndeto ya AU niyo ikiri nditu umuthi. Thengiũ mũno Gatonye, ngeithi nyingĩ mũno kuma itũra rĩa kũrĩa gwitũ Nderi wodi-inĩ ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu. Andũ a kũrĩa gwitũ nĩ mendete kameme na nĩ mendete baratha. Koguo rũcinĩ njiguaga tũmeme tuothe, njeci ciothe cia bodaboda, matatũ sacco, mĩkawa-inĩ kũrĩa guothe ngeragĩra njiguaga andũ othe marĩ o kameme-inĩ na maita maingĩ hĩtũkaga ngamakora magĩthikĩrĩria magathĩti na nĩ makenagio nĩ ũrĩa ũmamuramuragĩra ngathĩti rũcinĩ. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega Gatonye na Kenya nje na kaũndũ kau ga Koimbũri. Ndĩreciria mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri aheirwo rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ wĩra wake thutha ũyũ ũkoretwo wĩ kumbũra ũhoro. Ũndũ nĩ imbũraga agacoka akoimbũrũkwo. Mahĩtia make no gũthiĩ kumbũrũkwo baadaye. Rĩu nĩ ũkũrĩkana nĩwe watũheire ũhoro wa milioni 2 iria ciaheanagĩrwo kũrĩa mbunge. Nowe wacoka rĩu ningĩ atwĩra ũhoro wa bilioni 13 nona maũndũ marĩa aragererio na ndi no ũtaraga thirikari Gatonye tondũ niĩ ũira wa ma na niĩ ndĩ mũthathaũri wa maũndũ maya niĩ ona ndirakoretwo ndaigua ciugo iria Koimbũri arĩtie kiumia ndĩraciguire thutha wake rĩu kũnyitwo rĩu tũranjia gwĩkĩrĩrwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mũndũ gwĩtwo Koimbũri akorwo akĩnyitwo na agĩtwarwo kũrĩa kwa DCI gũcirithio na kana kũhũngwo mahũri. Korwo matirekĩte ũguo rĩ okorwo na tũtingĩraiguĩte ũhoro ũcio no gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri-inĩ ũyũ atĩ delegation ya bũrũri ũyũ tũrahũthĩrire mabilioni na mabilioni ma mbeca kahinda-inĩ gatanyihĩire mwaka ũmwe gũkorwo tũgĩcaria gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ ũkũririkana maũndũ maya twanjirie kũmaria kuma last year tũtionaga ta February ya 2025 tegakinya hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩirwo rita rĩa mbere atĩ nĩ kũrĩ na ũhotekeku wa Raila Odinga gũkorwo candidate witũ wa AUC atuĩke chairperson. Twanjia twatindĩka maũndũ macio gwatuĩka Raila Odinga nginya nĩ ararakara atĩ secretariat yake ndĩraheo mbia cia gũthiũrũrũka mabũrũri ma nanja. Gwatuĩka atĩ secretariat yake rĩu nginya nĩ ĩratuĩka atĩ anga nĩ kũhingwo tondũ andũ arĩa anga mekuo anga matirekwo atĩa. Tũtĩrĩrwo mbia twatwara delegation ya andũ ũmwe hakuhĩ andũ 300 kuma bũrũri ũyũ gũthiĩ Addis Ababa andũ mataraikia kura. Twageria kũnegena no nĩ kũririkana andũ aya ambunge matwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ ona mwanegena mũririkane kura ya bũrũri ũyũ ĩraikio nĩ mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto na tũtirege tondũ William Ruto nĩ aragĩikirie kura yake. Andũ aya angĩ marakĩũrio kĩ
tũranegenio andũ arĩa atonye mathiĩte kũrĩa mwena wa AU mathiĩte kũnegena gũtwĩra atĩ arĩa maratwĩraga hĩndĩ ya impeachment ya Gachagua atĩ nĩ tũrehia atĩ arĩa mathire kũ impeach Gachagua na magĩkenerera mũno nĩo maratwĩra atĩ nĩ tũrehia kahinda-inĩ gaka nĩ gũkenerera kũgwa kwa Raila Odinga kaĩ meciragia Gachagua ndarĩ na andũ ao na ithuĩ tũreka ũrĩa matuonirie makenire Gachagua nĩ gũcoka wa Munyoro ithuĩ tũrakenirio nĩ Raila gũcoka bũrũri-inĩ Ingĩgũkena nĩ mehia wakena weheria ũ nĩguo na mahĩtia maitũ no gũkorwo tũtinaiga siasa cia AU mahũri-inĩ ũrĩa twakorwo twerwo nĩ gĩkama aya wakiri wahome kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ mwega mũno mbana Gatonyi ndakenio nĩ ũhoro ũcio anjĩtagwo Wahome Thuku kuma mwena wa Othaya kuma kũrĩa mwena wa Mahiga wa Munyange na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ andũ area ya nahau haitũ ĩtagwo Njigari nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mũico biũ mwena wa Othaya hakuhĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare piũ nĩ matũgeithĩtie na magakena mũno magũkorwo magĩtũthikĩrĩria andũ aingĩ mũno matũthikagĩria mwena ũcio ona harĩ mũndũ ũraugire atĩ andũ aingĩ mwena wa Othaya araririe na andũ marauga manjũhĩka meme-inĩ ndaigua ndakenio mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ gũkũ nĩ twaragĩria maũndũ maingĩ na andũ a mwena ũcio nĩ tũrĩkĩmenyana na arĩa tũtoyaine tũmenyanagĩra mũno gũkũ kameme-inĩ gaka kayũ ka mũingĩ na nĩ ngenagio mũno nĩ gũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩgeithania ũguo na tũkĩiguithania reke njuge atĩrĩrĩ kaũndũ kau ndĩraigua gakĩmention ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ Addis nĩ twerĩtwo kuma tene atĩ ithuĩ tũtira participate na tũkerwo tũgaikĩrio kura nĩ mũndũ ũmwe na tũkerwo mũkirage mũkĩmenyaga inyuĩ kũu mũtirĩ na kura ĩyo ti kura ya Mount Kenya ndikĩo harĩa haracoka tũgakĩnegenerio maũndũ-inĩ macio mothe no nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio tũnegenetio mũno tũranegenio nĩ kaũndũ mũndũ gũkena-rĩ tondũ ithuĩ nĩ kũrĩ arĩa moete mũrũgamo kuma kĩambĩrĩria tũkauga tũtirenda Mheshimiwa Raila Odinga akorwo agĩthurwo mwena ũcio na ona ũngĩrora after gĩthurano kĩu maũndũ marĩa bũrũri witũ na thirikari itũ ĩthiĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere namo ndĩrauga ona korwo kĩrathuranwo rĩngĩ ũmũthĩ rĩu tiga icio ararĩ nacio 22 angĩgĩa noti korwo kĩgwĩkwo ũmũthĩ rĩgĩcokerwo rĩngĩ gĩcokerwo ũmũthĩ angĩgĩa 0 kũringana na ũrĩa twaririe andũ mena matũkũ ya moru mũno twarĩkia kũgwa gĩthurano-inĩ kĩu na maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria mũno ũhoro wamo as a country twĩciragia atĩrĩrĩ nĩ atĩa relationship itũ na mabũrũri marĩa mangĩ ĩkoragwo ĩhana atĩ nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria mũno ũhoro wako actually reke twambĩrĩrie hau nĩho tũrambĩrĩria thaa icio na tũrambĩrĩria nawe Mheshimiwa Ikonya tondũ nĩ tũrakĩrwo anga nĩ tũrakenire nĩ tweherera ndiũĩ ka tũngĩrakarire ndĩ mũkenu we mũkenu ũhoro mũnene no tũrerwo ndwagĩrĩirwo gũkena atĩ nĩ gũtuĩka unpatriotic no tũragũire nĩkĩ we ũkĩmũrĩka ndeto ici ciothe thutha wa gwĩka kambĩini na kũhũthĩra mbeca ici iratũma andũ manyitwo tũtoĩ nĩ cigana no nĩ tũĩ nĩ billions anyway wa mbere nyambe ndirikanie andũ arĩa maratũra tũrĩ akenu nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ tondũ andũ arĩa maratũra tũrĩ akenu nĩ andũ athure ũririkane ũgĩthurwo nĩ andũ angĩ magũire andũ anyu magĩkena he angĩ marĩraga rĩu gĩtĩ kĩu enakĩo koguo ũkaria ũhoro wa andũ gũkorwo atĩ tũtirĩ patriotic ũririkane ona ũkĩona gĩtĩ kĩu wagũithirie andũ angĩ ta 5 kana 10 bamĩrĩ cia andũ geciria atĩ nacio nĩ gũkena ciakenaga rĩu koguo ũkamenyaga nĩ gũthiaga ũguo nĩ kũrĩ kũgwa na nĩ kũrĩ gũcinda nĩ tũkĩhaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire itũmi iria niĩ ingĩkwĩra wa mbere ciratũmire mũndũ ũgwĩtwo Raila agwe na ngwanja ngwĩre kĩrĩa kĩratũma njage gũ-support Raila kĩrĩa kĩratũma njage gũ-support Raila nĩ tondũ ti Raila ũrarũgamĩte if you ask me gĩtĩ kĩu nĩ Ruto ũrarũgamĩte na in fact gũtirĩ handũ Ruto atwarĩte Raila gĩtĩ kĩu kĩa AUC nĩ kũmwenda actually amũtwarĩte nĩ kũmũthũra amweherere amweherere endaga mbe amweherere kwĩ Ruto ti kwenda endete Raila nĩ mathabu make ma 2027 yabangaga nĩ ti wendo atĩ warĩ mũnene ũrĩa njuga atĩ no wende na ndagĩte wendo tondũ wake tondũ hingo ĩrĩa Raila athurĩtwo gĩtĩ kĩu kĩmini gĩgĩkorwo kũu AUC gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa infrastructure mũndũ ũmwe wandĩkĩte marũa kũu nĩ Ruto ya kuga mũndũ ũcio ti mũndũ mwega na ndabatiĩ gũkorwo na gĩtĩ kĩu ũcoke ũthiĩ wĩre o commission ĩyo nyingĩ mũndũ nĩ agĩrire ũrĩa ũtarĩ mwega infrastructure-inĩ rĩu nĩ egũkorwo mwega etia that is number 1 number 2 ũririkane atĩrĩrĩ he mahĩtia ndeke ngwĩra nĩ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ mangĩrigũrĩrwo tondũ niĩ nyonaga bũrũri ũtatũ irigũrĩirwo nĩ Ngai na agĩtweherera nĩkĩo twĩkaga maũndũ manjũkarigwo nĩkĩĩ tũreka
hingo ria Africa irabatara mundu wa kuigithia thayo tondu kwina bara mabũrũri maingĩ hingo ria kũrabatarania face ya kurehe Africa hamwe na kuigithia thayo korwo nĩ sign ĩratũmagĩrwo nĩ ũngĩnjũria sign njĩra tũngĩratũmĩrire kana rũri rũrĩa tũngĩratũmĩrire tũgĩetha gĩtĩ nĩ ta kĩndũ ta ndutura kĩndũ gĩa kũhoreria gĩa gũcokanĩrĩria ithuĩ tũratwarĩte mũrũthi the Lion of Africa poster ĩrĩa ya mũrũthi kĩndũ fierce kĩndũ gĩa gũtarũrania andũ arĩa twakorwo nĩ getha mũhothi ũgakĩrarama kĩndũ nĩguo tũrenda kĩndũ gĩa gũcokanĩrĩria kĩndũ gĩa kũrehe thayũ ithuĩ tũratwarĩte mũrũthi the Lion of Africa andũ arĩa ũrathiĩ kwĩra the Lion of Africa nĩo arĩa ũrathiĩ kũmera nĩ ũgũtuĩka mũrũthi wao nĩ andũ athure president kwao handũ homonio tungata ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtungata wa gũteithia Africa wĩnyihie wathiĩ kũmera rĩu that is number one. Ndura ijuke nĩ mũraramire. Na tuka package nyamu wega. Turathire turatwara andu kagegore andu mwe Ethiopia is a country bũrũri. Matiore na interest ya gĩthurano kĩa AU tondũ wa mbere matiore na candidate. That is number one. Na gĩtiarĩ gĩthurano gĩa bũrũri wao. Kĩndũ gĩgũkorwo atĩ kũu Addis Ababa kwĩna ũndũ mũnene ũramenyeka. Tiga nĩ kuona building ĩrĩ thĩinĩ na ithuĩ twaboraga twakorwo na candidate. Ethiopia matioi ona inje mamenyire nĩ ndacire tũina kũu barabara. Actually there is a comment donire mundu wa kũu Ethiopia andĩkĩte social site -inĩ aikaiga atĩ Kenyans are too loud and obnoxious. Obnoxious nĩ kuga andũ unpleasant. Kĩndũ irritating. Kĩndũ very irritating. Atĩ tũrathiĩ kũina bandũ mapambano gĩthurano kĩa AU. Ginya ndĩgĩte I mean for heaven's sake. Nĩ taitwanyitirwo nĩkĩ? Tũcoke tũkuie andũ 300 na andũ itarĩ mahenya ta hekwamba gũtengerwo no icirie gĩtuthano kĩu nĩkĩ kwamba gĩtengerwo na magũrũ nĩ ũrabatara andũ akugĩrĩria tũkuie andũ 300 ma kĩndũ na arĩa marathura nĩ 49 arĩa mena hinya na ithuĩ twĩna mau matatũ ũrĩa tũracindana nake mokĩte mariana. Let me also tell you something. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩ ndama na nĩ ndagũtarĩirie ũhoro wa nyamũ ĩno kuma ũkĩambĩrĩria na njĩkwĩrora kũgathira nĩguo kũrathire. Candidate ũrĩa ũrarĩ wa Madagascar was a decoy candidate. Candidate wa Madagascar was a decoy candidate. Na arĩ decoy candidate wa Djibouti. Na andũ aya are French speaking countries. They knew what they were doing. Tondũ hingo ciothe swing vote ya AUC ĩkoragwo ya andũ a kũrĩa mwena wa kĩanda aya twĩtaga SADC countries. South Africa Development Corporation mwena wa kĩanda. Nĩo makona swing vote ĩyo. Na nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũraigua candidate wa Madagascar athiĩte kũhoya kura onakũ? Funny enough agathiĩ nĩ ũraigua athiĩte kũndũ kũhoya kura onakũ? Rĩu yarĩ ndama yabangĩtwo nĩgetha akue kura cia South acinyite nĩgetha agacoka aikie mwena ũrĩkũ? Acoke acitware handũ. Ĩyo nĩ game plan. Rĩu ithuĩ game plan itũ nĩ ya gũthiĩ kũina. Okay. Ndio wajita. Arĩa mabangĩte ũrĩa game ĩbatiĩ gũthiĩ na ũrĩa kura imwe ĩkũnyitwo nĩ ũyũ na njĩgũtarĩria gũthiĩ gwa first round second round andũ nĩ makĩonire gũthiaga kaũndũ kanini kamũthia. Fact ĩngĩ yatũmire tũgwe nĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩingĩrĩra maũndũ ma Africa. Ruto especially. Nĩ ũkũringa tũingĩrĩra ũguo nĩ kwarĩ na ũhoro wa Morocco. Andũ amwe gwĩtwo Salawi. Na nĩ tũkire nginya tũkĩhũrwo mbica haha. Na president tweet yacokire kweherio mũthenya ũngĩ very early in the morning. No andũ nĩ makĩmĩigĩte tũkaingĩrĩra mbara nyingĩ ta cia Congo tũkaingĩra icio nĩ tũgũka kwaria ũhoro atĩ mũthenya ũmwe kuma thikũ igĩrĩ kuma gĩtĩ kĩrĩa tũrethaga gĩa kũnyitithania bũrũri nĩ tũrarehete rebels abonyitĩrwo hau tũigue Gĩkama tũcoke tũthiĩ kwa tũrĩngĩ na Mũtonya njigue woni wa Gĩkama. Ngwanjĩrĩria na point ugire ũmũthĩ na yaugwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikonya o rĩu igũrũ rĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri kwĩrĩkanaga nĩwe werire Africa na kũhĩtũkĩra aretagwo Musa Faki ũrĩa ũrarĩ ho akĩrwo weherie Raila ta mũndũ wa infrastructure tondũ nĩ aratũgia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwĩciria nĩguo ũtware candidate thĩinĩ wa Africa gũkorwo nĩ egũcagũrwo rĩ no ũthiaga kwendekithia no ũyũ watwara. No imagine nĩwe werire Africa atĩrĩrĩ ũyũ nĩ kĩgio ũcoke ũmere ũyũ nĩwe ũkũmũtongoria ona arĩ kĩgio.
that is number thutha wa kindu mwaka na kindu thutha ona ndaninite ni mwaka na kindu wathie mutheru ta uria twiragwo ta baba kuria kwa baba ni wambe urore uguo. Number 2 ucoke urore kindu gitagwo ndama ya miaka ya Raila guthie Africa. Andu no maiye ndimataga muno, but currently ungirora uria Africa atongoria mabũrũri ma Africa mahana no ikwire. Number 3, ndiyo niki giatugeire ta Kenya hindi ciothe kwina mweke no muhaka tuigirire ithuĩ no muhaka tuigirire. Mabũrũri ma Africa ni marika mutugo magite. Ungirora bũrũri wa South Africa, bũrũri wa Nigeria, ucio ungi ukoragwo wi Kenya, ni mabũrũri monekaga mari democracy muno, kai mungi macagura mangi muikarira kana moke mamwathe. Riu koguo harari no ndu wa kuona atiri itungi munengera atuike simba ta uria twerwo ahaneke gutuikarira na ni ithuĩ twamucagura. Riu mabũrũri ma atongoria mabũrũri ma Africa nikio wonaga marathia a Chad, magathie Djibouti, tondu marenda mundu ungikurania nao, no ti mundu wa guka kumatha. Na no njuge tondu no kuri na mieke turerirwo twahota gwikora thiini wa UN, kwina giti ndironire kierwo gikuo ri, reke tuhe mabũrũri mangi kwa ihinda riri. Gutiri kundu tutagiragia turiageria muno, ndie kana ni kuona tukionaga no ni mani tugikoragwo na andu makinyaniirie ikiro no tuheanaga maybe riria gutagirire. Wa moico tariu ungirora mutongoria kana president wa bũrũri wa Congo etagwo Tshisekedi na Ramaphosa wa South Africa, they are personal friends with Raila. No SADC ni auga atiriri akuria Madagascar, andu aya makona interest ciao personal macige thi na kindu gigwitwo national interest. Number 2, uria turatwarithia maundu megie gitaro kia Africa from Kenya played a major role na mabũrũri mamwe. Wa mbere ari macio ndirakwira ma SADC ni tondu ni mararora guoko gwa Kenya thiini wa ngucanio irathie na mbere bũrũri-inĩ wa Congo. Ndikwenda kuingirira maundu maingi megie ngwataniro citu na mabũrũri mangi tondu no wanjira ni kaundu turathie ho, no ni ngwenda wone riri mutongoria witu wa bũrũri ri ari na uge thiini wa haro ya Russia na Ukraine. Mutongoria witu wa bũrũri ari na uge na imagine haro ya Russia na Ukraine, it was different from murugamo wa EU. Murugamo wa mutongoria witu wa bũrũri wari different thiini ya athire na murugamo thiini wa haro ya Israeli na Palestine. No anyita mugaru nao riu agiko ni urenda tukorwo turaria mugambo umwe na wothire mugaru na ithuiri na ni ithu ingiri ura expect utunengere candidate tumuigue. So those are some of the things iracungiriirie maundu macio makorwo magithie na mbere. No wori atiriri niki gikorwo giki implication ya kuhotwo kana kuhotana thiini wa EU thiini wa local politics. No nyitirire hau hanini, no nyitirire hau no ningi ona gutwara local politics thiini wa international market irari o gitumi kingi gia guthie gutuguriciria turoire siasa citu turacitora kwa EU nicio irathakagwo kuria Ethiopia. Agireke thie he wakiri no tuhitumi ciaku no turio hau nigetha twandandore ndereti ino utwire thutha wa Raila kugwa locally maundu megucenjia atia na ni maundu mariku tubati tugutanya kuona tondu ndaigua anga riboti ya Nadiko riu finally ni gukorwo ikirutwo haria igitwo haria hatetwo no be utwire itumi ciaku iria urona ciatumirie tutungumane. Two things. First of all, na haru akatonya reke nyambe njuge atiriri uhoro wigie mbeca iria ciahuthirirwo ku Raila go campaigner ego campaigner Raila ni thirikari ya Kenya hari cira wa igoti no ri ndo atwarirwo igoti ni last year na oragia thirikari compel twike first kuga ni mbeca cigane tumirite cira ucio ni uroka March 25th ni ro gako kimention hi nitukakigerera ku guothe. Number 2, mudirikane Kenya twanagia na giti kia deputy chair kiukira thagora irari Kenya twanagia na deputy etagwo Erastus Mwencha deputy chair kuma 2008 ginya 2017 deputy chair wa AUC ari vice chair wa AUC ari a Kenyan for a long time. Ona tutina moigua handu ginya siasa ici ciothe cigikwo at least ni aritaire
at least nĩ angĩrakĩrehagwo hoi agĩtwa advice ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũgĩkĩra mũthee witũ harĩa tũtinamũigua tondũ elections icio cirekagwo cirapushagwo nĩ a cartel no ndĩmĩte cartel kind of na njoke njugie atĩrĩrĩ ndigũtinda ngĩcokera itũmi iria ciratũmire Raila agwe nĩ cidiscussĩtwo mũno nginya mĩaka you see gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa CEO nĩ ta kambuni tene yanyu Gatonyo wa Mbũguga yũke yoe mũndũ wa mĩaka 80 ĩmũigĩrĩra mwĩrĩ o nĩwe sukumo mũthĩ nĩwe CEO wanyu honestly na ũngĩrora Africa ũrĩa ĩthiĩte ĩgĩkĩraga andũ a mĩaka mĩnini nĩgũkĩragwo president nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩaka 50 plus na kũu no andũ acio nĩo marĩ marika macio ũngĩronia andũ arĩa marasociataga na Ruto rĩ nĩ andũ young na nĩo marerwo ũyũ nĩwe ũgũtuĩka CEO wanyu na ũrĩa Mheshimiwa Ikonye kuugĩte mũrareherwo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ the note taker mũndũ ũrĩa ũroya notes mĩcemanio-inĩ yanyu nĩwe mĩcemanio-inĩ ya ma presidents more than 50 something mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩoya notes as a chairman wa commission ĩno rĩ nĩwe ũcio mũthuri wa mĩaka 80 mũndũ more senior nginya kũrĩ presidents arĩa angĩ marĩ kũu so all those things na Kenya interference ya na maũndũ ma bũrũri mabũrũri marĩa mangĩ nĩmo maratũmira Raila agwe na gĩthũri kĩrĩa tũtũrĩte twĩhũrĩte no nĩ nginya president wa Djibouti agĩtũcokanĩria na ithuĩ atwĩra gĩthũri kĩu mũtũrĩte mwĩhũrĩte rĩ kĩnĩkĩo kĩramũreheire thĩna nĩ atwĩrire ũguo no okay ndirakĩonire such a tweet no ngũciara respondaga harĩ mĩario ya William Ruto after the elections okay akauga atĩ Kenya mũrenda kũrehe politics cianyu thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa AUC secretariat no reke tuge atĩ kuma hau rĩ what next nĩ atĩrĩrĩ Kenya rĩu nĩ twagwo maita merĩ okay twagwire rita rĩa mbere hingo ya Amina Mohamed na rita rĩrĩ tũragwa so we are focused twĩ bũrũri focused ta bũrũri mũgũi ndio kane gwĩkiuga mwana gwa maita merĩ megwetera nginya rĩa gatatũ mũgwe so anything we handle internationally rĩu tũrĩkoragwo tũrĩ keenly focused I mean tũrĩkoragwo tũrĩ andũ focused tũrĩkoragwo tũrĩ focused on andũ mararorwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa tũreka rĩu na Sudan mĩcemanio ĩrĩa tũrarekereria andũ magĩe nayo gũkũ Nairobi nĩ kaũndũ kamwe karĩa ĩroragwo ona tũgĩthiĩ UN itself anene position tũrenda gwetha kũu tũrĩkoragwo tũrĩ andũ merĩtwo mbere nĩ mũrambire mũragwa kũrĩa kwanyu Africa koguo going forward internationally Kenya nĩ bũrũri ũroretwo no menye Kenya nĩ bũrũri mũnene thĩinĩ wa Africa Kenya nĩ bũrũri ũroretwo ta mabũrũri marĩa mekaga things the wrong way wanyita koguo tũrathiĩ tũrĩkoragwo hingo ciothe kĩrĩa gĩothe tũrenda internationally tũrĩkoragwo tũkĩambĩrĩria kuma zero na ũngĩkarora ũngĩthikĩrĩria president wa Tanzania ũrĩa akoragwo akĩaria ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya aragia arĩ na feeling ĩrĩa very condensed ingĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ ya kũnyarara kaũndũ akoragwo nako kanyarara tũnyararaga hingo icio tondũ ndanamũthikĩrĩria maita maingĩ mũno that is international thĩinĩ wa Kenya rĩu Kenya na ndĩrogirio gũ kahinda kangĩ icira tũko nayo mbere na very immediate mũno nĩ harĩa tũkũiga Raila tondũ Raila no mwaka etherwo gĩtĩ Raila is too senior and too big nĩ ũrĩa ũngĩrehe nĩ torĩa ũngĩrehe ndegwa gwaku Gatonyo ũgũrĩte ndegwa na ndũkĩrĩ na kiugo no either ĩrĩkomaga nyũmba kũrĩa mũrakoma kana ĩrĩkomaga ikũmbĩ somehow no mũhaka mũmwethere gĩtĩ na mũtiramwethera gĩtĩ kĩa deputy mũtikũmwethera kĩa cabinet seat no mũhaka na Raila mũtingĩona nĩ aramũsupport njakirĩte nja rĩu Raila arokĩra agatinda kũu ũguo na no aramũsupport akiuga arĩa mũrekaga no way Raila no mũhaka mũmwethe etherwo gĩtĩ na etherwo gĩtĩ kĩnene na etherwo gĩtĩ kĩna metha kĩna boardroom na kĩna maũndũ mau mothe ngari security na mbeca na nginya ndege Raila nĩ akinyĩte handũ rĩu arĩbataraga nginya nona ndege ĩno ĩthiaga na Ruto na ya Kindiki ũguo Raila nĩ ekũbatara onake yake koguo we are serious no mũhaka mũmwethere akorwo ti ũguo egũthigitha tiga hau marauga atĩ arokire amasupport no nĩ amasupport kũrĩa AU no mũhaka Raila egũkira hanini ũguo ariganĩrwo nĩ ũguo na ambĩrĩrie ka narrative karĩ ho we na agakwambĩrĩrio nĩ andũ ake kwambĩrĩria kuga na kũrĩa nĩ inyuĩ mwatwendirie na egũthiĩ ũguo egũthigitha thirikari ĩno nginya 2027 okay aya ke tutithia nĩ ndoka harĩ we Mheshimiwa Mũtonya actually tutigũcoka itũmi icio cia kũgwa tondũ gwĩcia nĩ itũmi ciarĩtio mũno nĩ ndaigua andũ angĩ makiuga atĩ maũndũ ma foreign policy nĩ tũherire mabarothi tũgĩkĩra ateti torĩa waiguire engineers makiuga atĩ maheo Aisha Jumwa
gutongoria ruhonge rwa barabara na ati riu na ti engineer no bati gukorwo kirora design cia barabara na kinya design cia barabara cia mataraca engineers moragia riu uyu tukwira na atia mutukanio wa rami wagi ukorora kinya mutukanio ucio wa rami Jaju no rugameire twarito ukaro me mandagitari maragie thiomi kuu Nigwa bete akafuto cabinet. wabite na kwanja wavuto ministry ya gender watwaro gutwika riu munene wa mainjinia kuria andu marakiuga maundu macio mothe tuyukare mwejo mutonya tutigene na icio turore maundu megucenjia atia giuteti Raila ni kuratwika no mwaka akora kigiro thirikari toguo wakirio iga ndona opinion imwe ya gatheti ikiuga angikora Raila ni kuingirwo thirikari-ini mundu uroka gutanukwo ni Musalia Mudavadi tondu Raila ndeuka kunyiha gukira Mudavadi mundu uroka gutanukwo ni Kithure Kindiki Raila ndangitikira guka kunyiha gukira Kithure Kindiki uririkane Raila na MPs marahota kwaria Kindiki ndari kogo Musalia aratanukirwo kama kogo ni hotoguka tombe tutithie o hanini na nguririkanie ati box na no rathi na mbere na kanya ga gwicagurira box imwe hari ici ithathatũ hinya *462# wata gukora we box ira maũndũ ni ina ciringi 1,000 kana ciringi 50 *462# wicagurire box yaku imwe na haha ndũgweterera oro naki hatikoragwo na ũhoro wa drone hau *462# wicagurire box yako 25 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Pro TV Bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 riu ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa Vipingo wona wahingura account ya KCB Gold Savings o deposit 5,000 ucoke usavage 5,500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu 50,000 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 hingura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Aya kitacokereria thiini wa baratha no ririkane wa mukiri wa kigina giki gitego kia ini wa jamii ni kaundu kahuthite thirikari riu ni nyitane na kambuni ya utungata wa thimu kambuni ya Safaricom mbeca ici ri kugegerera thimu-ini yaku kugerera eCitizen wallet riu nigetha we umenye uria gwikairora hinya *222# mbeca icio gacigucia igauka thiini wa M-Pesa yaku Mheshimiwa Mutonya ndenda kuigua woni waku wigie maundu uria megucenjia thutha wa itungumana riri ria EU ndenda kwamba gwitikania na uria ari othe maria mbere yakwa mauga ati turathiite EU kugeria guthondeka siasa cia bururi uyu kuhitukira giti kiu turenda gutwara mundu gwitwo Raila Odinga na riu tondu kaundu kau ni karathogomanire riu Raila Odinga ni aracoka guku na gutiri mundu utaramenya Raila Odinga riu ni agugicoka thiini wa bururi na Raila Odinga maundu maria mothe aratigite uguo raiguite ati anga ni atigira Anyang' Nyong'o anga niwe party leader maundu macio mothe indo icio ciothe ririkane riu ni aracokeirio koguo Raila Odinga agucoka guku wa mbere mutongoria wa kiama kia ODM na wa keri akimenyaga riu ni anyitukia mundu gwitwo William Ruto haria atareciria no akorwo amunyitukitie koguo niki tondu hindi iria mundu gwitwo Raila Odinga aragwire kuria AU mistake iria marekire ya mbere ni kwanjia ku attack mundu gwitwo Rigathi Gachagua na kunina na kuhura mundu witagwo Uhuru Kenyatta uguo ni kuga support base iria nene muno yanyitirire thirikari ya William Ruto ya Mount Kenya iria yamuhete 47% niyo riu marambire kwamba kuingirira na koguo Raila Odinga ni aramenya ni ndirathie guthinga ithenya ria 47% kura nyingi gukira iria William Ruto
ahetwo kuma kuria kwao na koguo ni aramenya ena stake nene thiini wa thirikari ino ona gukira andu aria monekaga tario me thiini wa mundu gwitwo William Ruto gatagati ungirora tari icigo iria ciothe Raila Odinga William Ruto ekiriire kio kahinda-ini gaka kugeria gukenia na kugeria gucokia mwena wake ni icigo iria ciothe cia supportite mundu gwitwo Raila Odinga thiini wa githurano kiu kirathirire ongorwo ni kundu ta Nyanza ni urona kio kiria mundu gwitwo William Ruto ekiriire gutigirira ati Nyanza yothe ni acokia kura ciothe kuriwe Nyanza yaikirie mundu gwitwo Raila Odinga kura wathie kundu ta North Eastern tiga county ya Marsabit county icio ingi ciothe cia North Eastern ciahete mundu gwitwo Raila Odinga na mwaho wa Azimio kura na nginya kuu Marsabit ni kuririkana matiganire na kura 2,000 koguo ndirenda gukuenia hinya uria riu Raila Odinga arenda kuingira naguo thie kuria gicua-ini kuria mwena wa coast wathie coast hakuhi yothe actually ni yothe ngwiciria no Lamu twageretie kuhana ta turatengeranie guku kungi guothe mundu gwitwo Raila Odinga niwe watongoragia na mwaho wa Azimio na kuu nikuo ena abunge aingi senators aingi MCAs aingi thiini wa gicigo kiu ongorwo ni guku Nairobi kuria Raila Odinga atongoretie kuria mwaho wa Azimio wina abunge 12 out of 17 Raila Odinga noyo raiguikanaga kuguo Raila Odinga agicoka thiini wa bururi uyu ni aramenya aroka backbone ya thirikari ya Kenya Kwanza ati hatari na Raila Odinga mundu gwitwo William Ruto ndariho igacoka igathukio muno ni maundu maya ati hindi iria Raila Odinga athiaga nuonire nginya atongoria aria mahana ta me opposition makiendera Raila Odinga wega agithii githurano-ini kiu ona makimenyaga wega ni arathie kugwa nuonire ndumiriri ya wendi mwega kuma kuri Rigathi Gachagua nuonire ndumiriri ya wendi mwega kuma kuri Kalonzo Musyoka nuonire ndumiriri ya wendi mwega kuma kuri Eugene Wamalwa kuguo Raila Odinga ndangithie auge ati athire atari na support ya andu aya na kuguo William Ruto ni arageria muno na batoni yake nikio uronire maingirira uhoro uyu na ihenya ona matari maracoka bururi-ini mawanjiria Addis Ababa me ndege-ini magiuka ati mundu gwitwo Raila Odinga ndanagwithio ni undu ungi andi campaign ni Uhuru Kenyatta mundu gwitwo Raila Odinga hindi iria gwa nironire uria karatina na andu a Mount Kenya marakenete nigetha magerie gwikira kiundu kiu kia rumena kuri Raila Odinga na kuri wafuasi yake mamuonie ta andu a Mount Kenya kana tari atongoria akuma gicigo giki tario maratumire Raila Odinga agwe no wira wa ma no matuwirire ati kura ya Kenya igaikio ni William Samoei Ruto na ti andu aya angi haria riu haguthuka muno angikorwo atongoria ayothe a Kenya Kwanza maingataga Rigathi Gachagua ati tondu ni ara blackmail wi mundu gwitwo William Ruto mamenye marekirire kana mararehe ku replace Rigathi Gachagua na master wa blackmail Raila Odinga angikorwo William Ruto ena PhD ya botany na zoology na indo icio ciothe ciorimi ekite maririkane mundu gwitwo Raila Odinga ena PhD ya blackmail na akumathigitha nginya ndagika ya mwiso matamuhete ma PS maya mothe nuroni na ma PS nginya mothe ndirikana ni uramenya othe ni mekirirwo munara-ini othe ni matangathirwo ite ciao ni vacant kuguo ni kuga Raila Odinga aguthie he ma PS abetie nuthu Raila Odinga atathigithite bunge na ni urona mugaruruku maria riu maranjirie gwikwo bunge kuma muthenya wa ira manjirie kuma Senate last week ni uronire akarungo athangwa makirutwo ite ni uronire amethu makirutwo ite ni uronire Kamau Murango makirutwo ite ni uronire Senator Seki wa Kajiado makirutwo ite ni uronire Njũnyũtũ makirutwo ite ni uraigua riu nginya kuria bunge riu ni na actually mara replace ro ni andu a ODM Senator Oburu na andu aria angi othe atongoria ODM ningi nakuo bunge nakuo ni wona ni athigitha gwatuika riu nginya iturwa ciothe including kia budget including cia regional corporations cia Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia Gathoni wa Mucomba Gakuya na aria angi othe marari na iturwa thiini wa gicigo giki no ni maranjirie nao gutange ukirekia uroiga Raila aroka guthigitha wega oka guthigitha na gwikindira thiini wa thirikari ino no matikanehenie ndagika onemwe ati Raila Odinga ni akarikia nayo script ino Raila Odinga arahuthira kahinda-ini gaka niria ahuthirite na Moi hindi ria manyitanire tukirora githurano gia 202 uria aingirire thiini wa kiama kia KANU
agituika nginya secretary general, gugituika Raila Odinga nginya niwe onyitirire thirikari ya Moi na niwe urashua Moi succession plan yake ya 202 ni kuhanika. Ndagika ya muico hindi iria andu mathiite na maketira Raila Odinga ni eguka na kimururumo kiria giguteithia Uhuru Kenyatta nigetha atuike president, athire kundu atetitwo mucemanio ona andu aria macemanitie Uhuru Park akiuga Kibaki tosha. Ndagika ya muico hindi iria andu ayo othe matehariirie mekirite mwihoko wao wothe ati kura cia Nyanza, cia Western, cia Coast, cia Northeastern, cia Nairobi cigoka kurio kuhitukira Raila Odinga. Raila Odinga no akaigirira moko mundu ungi, na hau niho musumari wa muico wa thirikari ya Kenya Kwanza ukahuririo. February 2007 kindu muri 23 ona heo gite February muri 23-24 hau no warugagira muri 2027 tara ukona kaundu kangi intelligence ya EU irarorire tondu mari intelligence ya kurora credibility ya mundu. Raila ndi mundu anakuruhithanio na kwenda kugarura thirikari. That is number one. Kindu kimwe kiraroragwo intelligence yao. Kindu kiria kingi maroraga mundu wira uria narutai ni kwa naruta wira uria kwake ora nekire munene kwa rutete ihinda ria nene muno nuko MP wa Kibira miaka 20 na Kibira ni the second biggest slum in Africa. Aya kiroro hoti wake we ke mwene ru wira uria rutete munene muno uikaine ni wakorwo MP wa Kibira slum area yake ri Africa miaka 20. Okay. Aya ketukinyie ndeto ya Uhuru Kenyatta to ni aragwo niwe oti watuma Raila akigwe na niguo ndiroragia Uhuru aremirwo ni guikariria Amina Mohamed giti president ne mundu ajibutie guikariria tele president gocia ndeto netoke mehuti ni moimeru tagwaci no tugiuka Kenya ni kuratuika riu ni thiete uguo ikahana ta kundu harurukite guoka ni kirugamo na gitio kiria Kenya ikoragwo hetwo maitho-ini mangi mabũrũri ni undu wa maundu makoretwo magikika. Ni ndaigua baratha ni hagwetwo kiundu giki kirekekire gia Sudan o thutha ningi wa kiundu twiriga gwitikiria giki kigie bũrũri wa DRC. O hindira ningi turamurikwo ni undu wa gutuika ati ni ithuĩ twanyitire Besigye mundu wogete gwithana maundu maria angikorwo ne kuonio me maugwati bũrũri-inĩ wakwa agicoka akinyitirwo guku na akineanwo o hindĩ ningi twirega kuneana andu ngwĩcia mari atake tukimanyita tukimaneana magathie na atake ni mohirwo tukihoya gite Saturday ni tokomborithĩtie KICC kubanga mibango ya kugarura gwĩciria hau niho tũgũka hau niho tũgũka na twenda Sudani nguru wa IEC yoka tũkwambĩrĩria ndeto ĩyo tokomborithĩtie horo ya kumaringa itondu ndinaĩ komboroira haya ngĩũka ndeto ĩyo tũkũmĩambĩrĩria na gĩkama wa Mwaũra na ũririkane bengi ya KCB nĩ ĩrakwĩra ũhingũre Gold Savings Account. Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria we kũhingia matanya maku. Haha nĩ harĩa ũngĩhonokagia tũbeca tũnini no wĩigage ciringi 2,500 kana ciringi 5,000 no ririkane nĩ mekagwo draw nĩgetha arĩa marahingũra account ĩno ya Gold Savings nĩ kuga nĩgetha we ũkinyanĩrie kaũndũ kau ũbangĩte. Mweri ũyũ wa Safari Rally andũ maigana ũna nĩ megũgĩkorwo magĩkĩrwo maguta ma gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha nĩgetha makenere mwago ũyũ wa Safari Rally. Koguo ingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya KCB nĩgetha ũkĩhingũre account ĩno ya gũkinyanĩria matanya maku ĩtagwo Gold Saving Account rũhonge-inĩ o ruothe. KCB honge nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ na ndagĩka igĩrĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies mũrata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium, choose quality. kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Because what we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence and try to keep those who criticize him quiet. Umeenda ukadanganya Raila Amolo Odinga ya kwamba atapata kiti ya AU ambayo hakuipata. Ndio wa guko gicagi ni nyumbengi akwo Nairobi ri ndi mwarimu guko ni ndirarengo igoti ri ni ngateithika nake maraturenga mbia cia affordable housing magacoka makauga nyumba icio ni ithu tukugura
mundu tambadie na gwake guku nditiguo ndarenda guthie Nairobi nimoke mamwakire ku Oma uigiririku no shaba Arori aithurano cia AUC kuria Kenya matige njorotano ciĩgiĩ gũtungumana kwa Raila Odinga na waki wa thoko ya milioni 50 ya Gatuanyaga kũrugũrio nĩ mũmbunge. Kuma Gatina Subukia gũthiĩ Gatina Kawangware Dagoret North gũthiĩ Gatina Gĩthũngũri nginya Gatina Mathĩra ũrĩa ngengeco-inĩ cia Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ mohoro ma thaa 3 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ikundi cia arĩa maroraga kana mathũrimaga ithurano cia kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri AUC iroria kũhukio kwa njorotano ya atongoria na mũingĩ bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ kũhotwo kwa mũhũranĩri wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga. Marauga kĩrĩa atongoria hamwe na Kenya mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩra na magĩka nĩ gũtũgĩria Odinga nĩ kwĩheana kũrirũkia bendera ya Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika hamwe na gũthoma maũndũ marĩa mabatiĩ gũkarongorerio mweke ũcio ũngĩkeyumĩria rĩngĩ. We want to believe that the outcome of the polls would be used to critically examine, some of our own internal and external processes, and that it should not be used to sow divisions among us, because this was a continental process in which Kenya as a country was the candidate. We fronted a strong candidate who stepped forward, and we are supposed to congratulate him. I think it is not right for anybody trying to castigate, anybody trying to, look down upon the Right Honorable Raila Odinga for having stepped forward to represent us as a country. You don't get out of a marriage just because someone made bad food in one evening. And this is the story of international politics. Once you're part of a union, you're going to have to fight within it, because if we are to establish a different outfit, how is that going to look like? Nake Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen agakũmithia arĩa marakũngũĩra gũtungumana kwa Raila gĩthurano-inĩ kĩu. We just see things using mountains and valleys and rivers and sea. We do not see the bigger picture. That's why you saw some small-minded people celebrating that loss. It was a painful loss for our country. It was not about Raila Odinga. It was not about William Ruto. It was about the Republic of Kenya. And there is a disease that has permeated our country, a disease that always looks things in the prism of politics, not about national interest. And it is important for us as Kenyans to come back and view many of our things that we know that can unite us. We need to have a view that is national in nature, that is patriotic, that looks at national interest. Ningĩ Murkomen agakinyĩrĩria gĩturwa kĩu nĩ kĩngĩraheithirie Kenya ngoga ya kĩmabũrũri. You must separate between your country and your government. You must understand what is it that is good for my country, even if it is good for your political opponent. You support that. You don't have just to oppose everything. And that's why we are saying that loss was unfortunate. But even as it happened, I believe that there will be another opportunity for another Kenyan to serve in such a capacity. This is the second time we have painfully lost this bid. Amina Mohamed before, Alaf Raila Odinga now. And it was painful when it was Amina, it's still painful when it's Raila. And we believe that we can work even better as a team, as a country in future to get opportunities for Kenyans to serve in other bodies all over the world. Mũmbunge wa Malava Malulu Ijendi agathikwo mũthĩ wa kerĩ tarĩki 4 mweri wa gatatũ itũũra-inĩ rĩa Lukusi kaunti-inĩ ya Kakamega. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya mathiko make John Chaluo, gũtirĩ ũteti ũgetĩkĩrio hĩndĩ ya mathiko ma Malulu ũrĩa ũrakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan na arakuire mũthenya ũmwe thutha wa mũrũ wa nyina mũkũrũ Samuel Ijendi ũrĩa nake ũgathikwo mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Matanga yake tulie kwa utaratibu, atuleti mnyokonyoko ya matata ya siasa. Mtu akitaka siasa ni heri aite siasa, akate pameti yake afanyie huko nje. Lakini siku hii ya Malulu ni lazima tufanye tu maombelezi ya kumsindikiza na tumuombee familia yake heri njema, waishi mzuri. Mtoto mkubwa atatangulia kusika na mheshimiwa atakuwa nyuma. Mtoto ya kwanza atakuwa na sherehe yake na mheshimiwa tena atakuwa nyuma na sherehe yake.
Mũmbunge Alice Ng'ang'a wa gĩcigo mbunge gĩa Thika Town nĩ arugũrĩtie waki wa thoko ya Gatuanyaga ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 50 ta ũrĩa Rose Mwangi aratarĩria. Wa thoko ĩyo ya Gatuanyaga ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Wambui Ng'ang'a no tanyĩte gũkorwo kĩhũthĩra kĩmanjika gĩa ciringi mirioni 50. Msidanganywe na mtu. Wale ambao wanataka tutoke kwa serikali wanataka tubaki bila maendeleo, watoto wetu wafukuzwe shule. Soko kama hii ambao tulisema ni pesa mfukoni ya wamama waendelee kunyeshewa kwa barabara, jua iendelee kuwachoma kwa barabara. Lakini asante sana kwa sababu hii soko itakuwa na pahali pa wamama kunyonyeshea watoto wao, itakuwa na pahali ya wamama kuweka nyanya zao pamoja na cabbage zao, itakuwa na mahara ya Gen Z ya kwenda kufanyia masomo laboratory za IT. Kwa hivyo na hii soko tutaijenga na muda wa miezi 8 ndio maendeleo ifike hapa kwetu mashinani. Na nikasema ya kwamba vijana wangu wa hapa Gatuanyaga ndio watakuwa maengineers wakubwa wa kujenga hii soko. Karia gũkũ Gatuanyaga makoretwo makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara, rĩu makiuga nĩ makoretwo mahĩngĩcĩtwo kwa ihinda iraya nĩ atongoria. Ĩno nĩ thoko itũ na andũ arĩa mararĩ kuo thĩinĩ tũraria nao ta kamĩtĩ ya thoko na mareheria indo iria irarĩ thĩinĩ wa thoko. Koguo rĩu twambĩrĩirie thoko ĩno nĩ wiki ya gatatũ kuma twambĩrĩria waki wa kwĩra tũrakĩrwo nĩ gũkua makĩria ma andũ 700. Gwitũ nĩ tũiguĩte ta niĩ tũkenete mũno na andũ a Gatuanyaga tondũ harĩ gũkorwo MP witũ nĩ araririkana ũhoro wa thoko. Ithuĩ tũtirĩ na bata kũmenya nũũ woigĩte kana nũũ woiga, no tũkwenda kuona mũndũ ũrĩa kwambĩrĩria thoko na tuone thoko itũ ĩkĩrĩka ta thoko iria ingĩ. Yuthi nĩ tũgũkorwo tũkĩona mawĩra tondũ ona ũngĩthiĩ harĩa Mũgũga harĩa thoko-inĩ hau Rami-inĩ twendagĩria nĩ ũkora andũ arĩa aingĩ marendia hau nĩ yuthi. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩno yoka yathondekera yuthi mawĩra, airĩtu na anake, ũguo na ndawa cia kũrebia na njohi iria ciranyuo nĩ ikũnyihanyiha tondũ andũ nĩ megũtuĩka busy. Nĩ tondũ harĩa bara nĩ ũndũ wa gũkorwo hanyitanĩte na gũkorwo hatirĩ na space. Magũrũ tũgathiĩ o makongo na maita marĩa mengĩ andũ matikoragwo mena nginyagia fare ya kũmakinyia kuo. Wĩra nĩ ũkomete gũkũ makĩria nĩ ũndũ wa gũtura nginya wĩra wa kũruta. Rose Mwangi, Kameme kau ka mũingĩ gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Gatuanyaga Thika. Na mũthia igoti rĩa gũcokia cira riko mũthĩ nĩ rĩgũthikĩrĩria cira ũtemanĩtio nĩ kĩũngano kĩa mawakiri atumia makĩregana na itua rĩa kinyanĩirio hau kabere rĩa gwĩtĩkĩria ciĩko cia ũruti wa nda bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya FIDA na ikundi ingĩ ireganĩte na itua rĩu na gũthitanga thirikari handũ-inĩ ha kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 14 karĩa gakuire thutha wa kũgeria kũruta nda. Itua rĩu riugĩte atumia nĩ mabatiĩ gũkorwo na mweke wa gwĩtĩkĩrio kũruta nda mũtumia angĩenda nĩguo etĩkĩrĩke kĩwatho kwamũkĩra ũtungata ũcio kuma thibitarĩ gwĩthema kũiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. FIDA ĩrakinyĩrĩria gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio nĩ kũhingũra mweke wa ciĩko cia nduma-inĩ cia ũruti wa nda na kũiga mĩtũrĩre mĩingĩ hatĩka-inĩ. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 4 njĩragwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka Gatonya wa Mbogwa men. Baba Mutheki wa Waturia. Arahoka Roshide Dinashara Ginya thaa 4. Abujira gero. Abu Joli okwani jako na igana. Kujega ligi. Wait guys, mweko meni Gray Studio. Katambe. Don't miss out. Aya, ithuĩ acio nĩ twacokereria rĩngĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũgakũra na andũ aingĩ na maratwĩkĩria ndũmĩrĩri. MC Boro Ebeneza yaku nĩ ngũthomete ngwĩciria he mũndũ aratũthikĩrĩria etagwo Wachira Julius kũrĩ mwena wa Kisumu. Asante watawitha wa Naikuru thegio Ngugi wa Exotica wĩ kũrĩ mwena wa Eldoret. Asante sana wa Kĩirũ Mũlera Kibo acio the na Sege Jesi kũrĩa mwena wa Rwai harĩa Silva Misigara. Jeka tũcokererie na Ngugi ndĩrabia na gĩkama mwe tiguo. Na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩoneka rĩrĩa kũigua woni waku tondũ nĩ tũrerwo atĩ actually gatheti ya Daily Nation ĩrega playing with fire. Yes. Tũrathaka na mĩaki every day.
Yes. Kwenda kuona woni wako kana nĩ tofauti kana nĩ ũraringana. Gatonye harĩa kuma kĩambĩrĩria bũrũri wa Kenya nĩ ũĩkaine nĩ bũrũri wa rĩũrĩro. Nĩ bũrũri andũ kwao kũngĩrunda mokaga gwetha thayũ. Na moka gwetha thayũ, Kenya no ĩhũthĩkaga kuma nĩ andũ aingĩ mũno manahũthĩka andũ megatũ kinya Kalonzo Musyoka harĩ ũiguano wa kĩmabũrũri. Koguo nĩ tũĩkaine ta andũ magacĩrithagia thayũ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mũno makĩria mabũrũri marĩa tũriganĩtie ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Koguo nĩ tũrĩ rekondi njega ĩgiĩ maũndũ macio. Kenya ndĩmenyeretwo na kũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri hĩndĩ ciothe kwĩna haro kũndũ. Kenya nĩ yambaga gwĩterera nĩguo kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ haro-inĩ ĩno. To haro cia Africa ona internationally nĩ hinya ũigue Kenya nĩ yaingĩrĩra. No kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoe ũtongoria wa bũrũri-rĩ, nĩ gũkoretwo gũkĩonekana atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka akoya mũrũgamo ũtarakenia kũndũ kũrĩa kũngĩ kana mabũrũri marĩa mangĩ. Njugi atĩrĩrĩ Gatonye, ta rĩu ũhoro wa ira na Mheshimiwa Ikonya nĩ auga ona twĩ gĩthurano-inĩ no twamenyaga mũthenya wa ira arĩguo mũthenya wa Tuesday. KICC ya bũrũri kana nyũmba ĩrĩa nene twĩtaga ya mĩcemanio bũrũri-inĩ nĩ ĩkahũthĩka nĩ andũ arĩa metagwo rebels, nĩ andũ arĩa aregani. Ithuĩ na Gĩkũyũ tugaga nĩ itoi. Nĩcio ciro. In fact, ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinya mũthenya wa ũmũthĩ, mwaria wa Foreign Affairs wa Sudan arauga atĩrĩrĩ atĩ tũranyitanĩire na itoi iria igiaga thirikari yao gũka kũrekereria ndũmĩrĩri bũrũri-inĩ witũ. Gatonye, nĩguo haro ya Kongo ĩkorwo nĩ ĩrathiĩ na mbere-rĩ, acio tũngiuga mena mĩcinga na kũrĩa maroka makĩgwatagĩra matũra na mataũni matiganĩte icigo itiganĩte cia Kongo-rĩ, marekereirie ndũmĩrĩri atĩ nĩ maracoka Kongo kwĩyoera maũndũ macio marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkĩyũria atĩrĩrĩ, we wĩ mũtongoria wa bũrũri atĩ aregani nĩ mathiĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na maheo platform ya kwĩyaria na moka gũkũgia, no ũgĩe ndũgũ na Kenya? Ũngĩigua atĩa ũndũ ũcio ũngĩthiĩ na mbere? Na nĩkĩo ũronire rĩrĩa haro yatuthũkire-rĩ, president witũ ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro-rĩ, etire mũcemanio, no mũndũ ũcio ndangĩũka, mũtongoria wa bũrũri ũcio ndangĩũka nĩ tondũ nĩ arona hena itemi watemire nĩguo niĩ ngorwo ngĩgiĩka. Na rĩu to make the matter worse, mũtongoria wa bũrũri wa kana wa Kenya-rĩ, ũrĩa nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta-rĩ, nĩwe ũratongoragia ũndũ ũrĩa ũngĩnyitithania bũrũri wa DRC. Koguo we wĩ mũtongoria wa gatano nĩ waitĩrĩria maĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na wa support kĩũndũ kĩu gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. So what am I trying to say? Kana ndĩrageria kuga atĩa? Matua marĩa mũtongoria wa bũrũri aratua-rĩ, ciũria iria a Kenya mareyũria-rĩ, nĩkĩ enakĩo na andũ aya a ũregani, andũ aya mangĩtwo itoi? Tondũ ũngĩrora Kongo moka gũkũ na nĩ mathiĩ andũ acio ũregani, acio nao nĩ a Sudan mararĩ gũkũ moka nĩ marekereria ndũmĩrĩri. Ningĩ twacoka twakinya kwĩna mũndũ ũretwo Besigye, mũtongoria wa ũregani bũrũri-inĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Uganda, arauga atĩa? Tũrenda democracy, ithuothe tũĩ arũagĩra democracy. Egũkĩte tu gũka tondũ Martha Wangari wa Karũa ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ onake nĩ ararugũria ibuku. Mwamwĩka atĩa? Ũcio nĩ oywo na nĩ mũgarũ na mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ rũhonge twĩtaga ũrũmwe wa mabũrũri. Rĩu Sudan kĩroko kĩa ũmũthĩ yandĩkĩire ũrũmwe wa mabũrũri erekere ũrũmwe ũcio wabici erekererie ndũmĩrĩri ĩgiĩ ikinya rĩa ira. Twĩkora haha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ gũtua matua marathiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ũguo noguo ngwĩrire twatuire itua rĩgiĩ haro ya Isiraeli na Palestine. Tũgĩtua itua rĩgiĩ Russia na Ukraine. Na Gatonye ngwĩre gũtirĩ bũrũri wĩ gĩtarũ kĩa Africa utakoragwo na interest internationally. Koguo ũkeyũria rĩrĩa wathiĩ gũtheca ũhoro wa ũregani-rĩ, ũrasupport
no ukore America ina guoko, Russia ina guoko, kana ukore kwina bururi ungi wi kuu thiini. Koguo onawe no ureturira thu to Africa kinya internationally. Koguo ningi hoya thirikari kuhitukira mutongoria wa bururi matuo maria turatua ri matigatutigire ritwa riuru ria bururi uturite uikaine na thayo. Ithui ati ni ithui tutumaga kwanja riu tiga jeshi turatuma kinya borithi ikaige thayo kinya Haiti, na guku gwitu tukarekereria kungi guthie ugatunduke haro. Agitheka jigwe woni waku akiri tondu maundu maya ni makicokerire maita maingĩ mũno mahitia kana maundu maraturehera kindu kihana tari thoni cia kivarothi internationally. Akajuga hari kindu hari kiuria ndaiguire na ndakigweta haha ringi hari kindu ndaiguire Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiaria na akiuga ta mundu wina information, insider information. Augire atiriri ati kaundu kamwe ni mbere ya githurano kia AUC. Augire kaundu kamwe a presidents a Africa maroria Raila ni atiriri weta Raila ri agiko bururi waku no utume thigari Haiti cithie cikahure andu airu kuu ri cikahure andu airu against a white community. So how then can you become chairman wa AUC? Diafuatiririe muno, but that's a question augire ati kiu nikio kiuria kiria presidents Africa maroria Raila Odinga, and maybe yari ya contribution ya maundu maya ma ginya Raila gukorwo akigwa tondu riri ni accumulation ya maundu maingi muno. Wena president wa bururi aikaire thi uguo agigaguthura tuike representative wake kana wa continent ino handu akoragwo eciritie maundu maingi muno maku oguo ikonya kugaga. Ogira Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ri kuma auma giti-ini atuikite chair wa observer mission ya Commonwealth maita meri. Na imagine Africa kwa ithurano na ithurano nyingi uguo na every time Commonwealth irenda within a year, every time Commonwealth irenda mundu agutongoria observers mission ayo ithuraga Uhuru wa Kenyatta twice. Ni kuonania atiriri they have very high regard hari Uhuru wa Kenyatta. Oguo ikonyaro igari Kenya ni bururi wa nakorwo atiriri oigitwo iguru muno ikiro-ini cia Africa na nginya kundu kuria kungi. Okay? No grora mabũrũri mothe ri internationally the head of state niwe okoragwo ari the figurehead ya diplomacy, niwe okoragwo relationship yo itu yothe na mabũrũri maria mangi iroragwo through the president. Nikio umuthi mwaragio horo wa Museveni, mukari horo wa Kagame, mukari horo wa Donald Trump, tondu acio neo face ya bũrũri wao. Face ya bũrũri wa Kenya ni William Ruto. Anything areka kana atareka uguo niguo Kenya interpretagwo kuria guothe arathie na Raila na kundu kuria kungi guthie campaign na guthie kwaria horo wake. Everything he does ahingura kanua kana andika tweet yake kana andika message thiini wa mitandao yake, anything ikonie bururi uria ungi, that is how they take it. Na matiri no maundu magi makoma magiciria andika kaundu acoke agatharie uguo niguo mathie nako guo iga niguo moiga. Koguo ungirora Uhuru William Ruto kahinda-ini gaka niwe chairman wa East African Community. Koguo nigete maundu maria mothe tureka thiini wa megie Sudan, Kenya angikorwo ni ithuĩ tunyitĩrĩire gĩtĩ kĩu kia East African Community ni maundu tutagirwo ni gukorwo tugika. Matiagirwo ni gukorwo ati Kenya guku ri niko rebel ciracemania na ithuĩ ni ithuĩ turachea the African Community. It is wrong. Koguo riu no tuge atiri gatonye maundu maria mothe mutongoria bũrũri athiĩte na mbere na gwĩka na thirikari yake as a person, maundu maria maratuiga haria turi na ni maundu twagirwo ni gukorwo tugiciria, ni maundu maranyihia bũrũri witu maitho-ini ma mabũrũri maria mangi. Hari mundu uroragia atiriri ta riu Kenya ri business yitu na mabũrũri ma South Africa eha uhoro witu agotinda tukijihusisha na siasa ciao, especially menene ya Congo kundu kuria South Africa itete thigari itete almost 14 now I think. Kenya ri interest yitu hau iriha tugiikaraga uguo tukaigua the position iria iratikwo ni the rest of the African Union tugathie nayo maundu makao me mahuthu muno kwamba guthikiriria mukamenya thero iga ati horo wigi uyu tukeiganania na uria mabũrũri maria mangi marenda, because Kenya ni bũrũri ukoragwo roretwo uguo as a country na gutire ona ni ronire nginya Museveni ni aratuhere ndikio kana ikirie kura no
Trauga ni arire fair. No wa by the way no atomane aikerio. Well, yeah, I think there's a provision for that. Yeah, one delegation yaku. The only thing is that ne vote yemwe. Okay, no go shi that anything. Maita maria maigi authority atumite vice president wake. No I can't remember no atumite this time round. But the position atroga ni atirere Kenya erolago as a country, as a flori na president wa ni orolago na if we continue no ria turathie twikite maundu maya uguo. Tuthiete nathi tunyihitio ni mabũrũri maria mangi anete kana maundu maya makorwo ona ti mahitia tondu direciria suddenly ati andu aria me ite-ini iria cia gutua matua ati ni andu matoi maundu maya angĩkorwo mũndũ othe ni aramona. Maybe it's by design. Yeah, it can be by design. Kwari mundu roigaga ati ona gikite giki kia AUC ri ungiaroriria andu aria matindikaga Raila ri ni andu mehere matiare na horo wa diplomacy na hanini ni siasa totete ana siasa hawo na brokers koguo hatiare no horo wa gukorwo tukirora gite kinene gigi horo wa diplomacy koguo ona no ukona maya tondu ogo ikonyaro igari KICC dia bukirwo ira kana iyo no nginya gukorwo ona tugithie Addis Ababa KICC ari buke na ndogecirie bũrũri ta wa Sudan ndũngĩmenya KICC nĩ buke. They are here and they know it. Yeah, okay. Mheshimiwa Ikonya ndigwira kuga atiriri no nginya tungĩamba twĩrie atiriri hingo ĩrĩa mwetĩkĩria maũndũ ta mau mekĩkire thĩinĩ wa bũrũri wanyu what are the ripple effects? Tadu, you know, there is the immediate effect and there is a ripple effect. Ripple effect nĩ kuga atiriri, you know, in diplomatic circles ũngĩdeal na maũndũ megiĩ diplomacy he kĩndũ kĩragwo you either for us or against us. You cannot be the two of to a state, for example Sudan, we cannot purport that ne turetĩkĩria rebels moke gũkũ na tucoke tuge atiriri nĩ tũsupportaga Sudan na nĩ neighbors itũ. You have to be either support thirikari kana rebels. So you cannot purport atiriri we mwena ũyũ wa kĩrĩa wa rebels no dikana bara ya Sudan to ya Sudan ya muhuro tuinjirira nĩ kũndika Sudan ya rũgongo nĩ twainjĩrĩire ndekĩra Ruto agerie atume jeshi kũu mainamie akĩrĩ weno tũrario ndiga ya rũgongo sorry okay Sudan ya rũgongo ni weno na ya muhuro ti nĩ kũringana no what I'm simply saying atiriri diplomatic routes icio tũrario horo wacio effect yacio nĩ no mabũrũri ta US na America ũguo tũraiga horo US na Russia nĩ maigaga atiriri you either for us or against us na andũ arĩa masupportaga kĩrĩa tũsupportaga masupportaga kĩrĩa tũsupportaga nĩ tondũ masupportaga arĩa masupportaga andũ arĩa tũtasupportaga nĩ tũgũtiga kũmasupport. For example andũ arĩa makoretwo maissuĩtwo sanctions nĩ US rebels aya better sanctions nyingĩ mũno mekĩirwo nĩ US. So meaning ithuĩ twambia kũmũsupport twatuĩka arata ao tugukuanĩrio tũrĩ arata kĩ ao meaning ona maũndũ maya tũratinda gũkũ tũgĩteta atĩ nĩ tũraimwo mbeca cia ndawa na andũ ndũngĩra mũndũ wa kũhe mbeca cia ndawa na nona nĩrĩa matũheaga nginya mbeca cia kũgũra mĩbira na andũ ciothe na ũcoke ũkorwo thũ ciao nĩ ũrasapoti thũ ciao nona ripple effect. Koguo nĩ twĩyogothania kĩũndũ kĩnene makĩria ma ũrĩa tũrona ũririkane Kenya tũkoretwo niĩ ngĩciria hena mwanya mũnene mũno na nĩ twagĩte gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũigio terwo na mũndũ ũciragia maũndũ mothe nĩwe ũĩ tondũ ndĩronire na nĩndĩiguire ũkĩgweta ndeto icio nĩ irarĩ ngathĩti-inĩ mũndũ ũmwe wa ministry ya foreign affairs ũtarenda kũgwetwo akiuga twĩna ndeto nyingĩ mũno twĩnacio tũngĩtara politicians arĩa twĩnao ciĩgiĩ ũrĩa diplomacy ĩkagwo between countries and countries no gũtirĩ mũndũ tũthikagĩrĩria ithuĩ twĩna information ya rĩrĩ bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩrĩte ũũ na bũrũri ũyũ nĩkĩ twĩgĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra na nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra tondũ maũndũ marĩa tũraingĩrĩra matitũkonio na hani tarĩu ndeto cia Congo nĩkĩ twĩkaga atĩ na Congo tũracingĩrĩra ciakĩ ndeto cia Northern Sudan tũraingĩrĩra ciakĩ ĩno no ũyũrie what are the benefits nĩ kũrĩ kũndũ kũingagĩrwo kĩndũ tondũ wa rĩrĩ hihi nĩ mũriganĩtie refugees ao kana no mũteithĩke na minerals ciao ĩndĩ ona tondũ waiguaga atĩ Rwanda nĩ ingagĩrĩra mbara cia Congo because they have direct benefits ĩno gũtuĩkaga gold yenjwo ĩgeragĩra kwao kana kĩndũ ĩgeragĩra kwao ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrenjwo Sudan tũgĩkĩre gũkũ na nĩ tũingĩrĩire mbara nĩ ũkũrika nginya Rwanda nĩ ũkũrika mũndũ ũgwĩtwo Muluko ũcio aratwĩra ũhoro wa diplomacy akiuga ũhoro wa Rwanda akiuga is an autocratic country akiuga ũhoro wa autocracy na ũhoro ũcio ũkĩrehe mbara nyingĩ mũno ũcio aratwĩra haha atĩ tũ unpatriotic
ni aingirire mabũrũri mene. So basically ndiga atiriri, the president needs to allow the Ministry of Foreign Affairs na andũ acio mathomeire ũhoro wa diplomacy ya mabũrũri mamũtare na atige kũrehe ateti maũndũ-inĩ marĩkũ wau. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire Foreign Affairs nĩ mũndũ gwĩtwo Mudavadi no ũhoro wa mabũrũri mau na diplomacy mora-inĩ tũtathi na igũrũ akena na technocrats kũu Berisi no igua technocrats ya mamũtara nĩ maikirio ngĩrĩva-inĩ nĩ maikirio ngĩrĩva-inĩ na kũu nake no abatie gũtara president na igua president ũthiaga kũmatara ũrĩa mekũmũtara rĩu njĩre tũtiora. So again nĩ ngwenda kũrĩtaria kĩũria kĩu mũria haha nĩkĩ gĩkĩ twetha kwĩ rebels mabũrũri marĩa mabũrũri mothe tũrakoria thirikari established. What is it that Kenya ĩnayo tũreassociate rebels for what reason? Is it for economic benefits? Is it for nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma twĩke atĩ twethera mbara yake haro tarĩu nĩ kuona ndakorire tũgĩthaitha Somali haha ĩtũhe kura AUC na president waikara gũkũ aikara Kenya president wao na no nginya hingo bunge yao ĩratũnganagira gũkũ ũcio nĩ magĩtũheire acio kana no kĩo hihi no Somali maigĩte nĩ megũkorwo na mũndũ wa kũrũgama kũrĩa kwa EU agĩcoka gwĩtuĩka mũtumia wetagwo atĩa Fozia agĩcoka agĩtuĩka nĩ eheria no ehereirio haha wa Nairobi. Yes, mũtonye mheshimiwa hena ũhotekeku mũnene mũno atĩ Somalia ona matina tũhe ũririkane oro rĩu mũthenya ũngĩ nĩ twamĩkire mistake nene mũno ya kũrecognize Somaliland ta republic. Na ũhoro ũcio ũgĩtũrehera thĩna mũno ũndũ watũmire nginya tũthiĩ tũka-apologize. Ndiũka nĩ ũratara ta ũrĩa Kenya gwatuĩkaga kwĩna metagwo atĩ aya makoragwo Mombatha marehanga atĩ pwani cio Kenya gwacoka gũgatuĩka atĩ mũtongoria wa pwani ci Kenya nĩ arathiĩ Tanzania na akarecognizwo hihi nĩ Suluhu atĩ andũ acio pwani ci Kenya ti nĩ republic na magekĩrwo red carpet na magakagua gwaride la heshima. Hau niho tukinyanĩtie na mabũrũri marĩa twĩ namo. Rĩu ningĩ nĩ twathiĩ kũrĩa mwena wa Sudan nĩ twarĩkania na nginya Congo. Kĩũria kĩrĩa ngwenda kwĩyũria nĩ kĩu hau mheshimiwa Ikonya arĩkĩrĩria naho ngwatanĩro ya bũrũri ũyũ witũ na itoi-rĩ ĩrokĩra ha. Hihi ngwatanĩro ĩno nĩ deliberate kana ngwatanĩro ĩno itũ nĩ gwĩkora tũrekora. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ Gatonye bũrũri ũyũ kana Kenya njĩ na thirikari ĩno itũ-rĩ nĩ twakorwo na ngwatanĩro nene mũno na itonga cia thĩ ng'ima Adani Aidin Bill Gates nginya handũ tũrakinyĩte tũgatega nginya ihoto cia mũkenya tũtirendaga kũiguithĩka ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa tũrerwo nĩ itonga icio atĩ twĩrwo tũthece ng'ombe ciothe ci vaccinatwo tondũ wa Bill Gates tukamana tukaheana ndũmĩrĩri ta thirikari atĩ nĩ tũkũtheca ng'ombe mamirioni maigana ũna mbũri mamirioni maigana ũna ng'ondu mamirioni maigana ũna tutakwenda kũmenya repercussions. Twĩrwo nĩ Aidin atĩ nĩ ndĩrenda gwaka nyũmba 100,000 cia affordable housing gĩtoi kĩrĩa cario nginya nĩ Interpol kĩranyitĩtwo oro rĩu nĩ mũthenya ũngĩ tũkamwĩra mũgathe nĩ tũgũkũhe nyũmba 100,000 twakĩre. Twathiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo Adani agatwĩra kuoya energy sector itũ yothe nĩ ũkũrũgamĩra health sector itũ yothe nĩ tũkũmũhe nginya airport itũ ya bũrũri ĩrĩa tũngĩrahĩra ta bũrũri mũgima tuge atĩ ĩno nĩyo airport itũ ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũgacaina contract icio ciothe tutagwĩciria repercussions. Rĩu ningĩ tũtiganĩte na itonga tũkarĩkani gwĩcia tũrĩkanĩte rĩu na itonga ciothe rĩu tũkĩte he itoi. Ũũ nĩ kuonania atĩ kĩndũ gĩothe kana handũ hothe hangiuma mbeca tũraiga ũma na kĩhoto kĩa mabũrũri macio kando tũgabuata mbeca. Thaa ici tũkĩrĩirwo atĩ andũ mabũrũri marĩa mangĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Besigye. Nĩ ũronire mbica ya Besigye agĩtwarwo igoti-inĩ. Exactly. Ũrona tarĩ nginya a walking skeleton kana a walking ghost. Mũndũ ũcio athiĩte akahahithio akanyamarithio no ũhoro ũyũ wothe umanĩte nako mũndũ ũyũ okire bũrũri ũyũ witũ handũ ha kũmũgitĩra tondũ eterĩtĩro-inĩ itũ twamwĩtanĩire agĩũka akĩgĩrwo gũkũ agĩtwarwo na ngari agĩkĩrio border citũ ciothe agĩcokio Uganda akĩnengeranwo kwĩ military.
mundu ungiciria ati tukimuneana uguo no anga ma terrorist kana andu aria magiragwo ni Interpol to aria twaheanite aria gwatuikaga ni mendagia ndawa kashari riu turatwara andu aria mararuira ihoto cia mabururi mao. Umuthi uyu Uganda itukiriire muno, aikari a Uganda matirenda gutuona tondu wa murugamo witu na mundu na mutongoria wa kuko mundu gwitwo Besigye. Africa ngima ni waiguire nginya uyu urathurirwo AUC oro riu ni aratukirira tondu wa kuneana mundu gwitwo Besigye. Hau niho tukinyanitie na mabururi maria turiganitie, na koguo relationship itu na mabururi ma East Africa muno maria turigicaneirie maturigiceirie nitwagirwo ni kurora na njira nene. Tanzania Suluhu oro riu muthenya ungi uraririkana agituthekerera ati investors momite bururi witu othe marorete bururi-ini wake. Uganda tukiaririria uhoro wa petroleum na dithuru na ki matwiririe riu na tutiriukaga kuu kwanyu tondu mutuikite inyue ma broker maguta marauma na kuria rabi nini mugoka guku bururi-ini mukanjia gutu charge tondu ba broker baria mwikirite hau maratwehereria biashara yo yothe. Ni twagirirwo ni twicirie exactly twagirirwo twicirie muno relationship ya bururi witu na mabururi baria maturigiceirie. Tonya kiuria ni atiriri no mwaka tugakorwo iri kuringana na diplomacy no mwaka mutongoria wa bururi arie iguru rigi undu wiga kauru kega muno. He barothi ngatheti-ini ira aroigite ati maundu-ini maingi kaba gukira na mwarie hindi ira no muhaka mwarie. Yes, no, okay, niko kira gwatiriri, every country is sovereign. Bururi wothe ni wiyathaga ta bururi. Koguo Kenya no irugame ona gikorwo UN iroigo we as Kenya turoigo but all the time wewe mutongoria wa bururi no mwagokorwo atire no athikiriria andu aria angi uria maiga tondu relationship yanyu nduiri oho gutire bururi uri yathagirwo no mwaka gutire ndu UN iriuga kaundu kegie Palestine kana mabururi maria mangi between Israel and Palestine nawe gutukia atiriri uroya a contrary different position tondu no uri fatara yangi for whatever reasons. Koguo hau niho that is where uria ikonya kuka hau niho diplomatic network and cards cithakagirwo. Wakorwo tari uguo uri tuhuka ugacoko kambiria guthari uria waiga tondu rimwe ni turerumithia ngui njohe. Taru twanyitire mundu gwitwo Besigye tukimuneana Uganda na allegation ya riri ati ena micinga guku bururi-ini agibanga uthii kugora bururi wake na anyitirwo na thimu ndikane mbica ya micinga maiga yari thimu-ini kandi mamutwaria na because for heaven's sake maundu mangi logic watuikate mundu bururi wanyu niguo gubangaga uria ekugarura thirikari yao. Koguo na micinga, you imagine micinga ya kugarura thirikari ni kuga atia na anyitwo na thimu ete yone mundu wa taxi wicia micinga ni mbica atumirwo ya micinga tondu gutire mucinga aneanirwo naguo. I mean we need to be serious as a country. Aya ndeto tukumikinyia hau no ririkane kuria Kongo kwarehire thina tondu andu aria mokire kwanirira kiundu kiria managirira mungano wa kugarura thirikari ya Kongo. Mungano uyu atongoretio ni uri wari munene wa kamiti ya ithurano koguo na maambia ningi gukinyaniria maundu macio makagorwa thirikari ya Kongo ru ningi nitwambia kuga ati ndio tukuja. Do you know that isi tandu turari uguo ni we ndo cino wimete kuma Goma ru makinyete kundu gwitagwo kuletwo Bukavu. Yes Marwete Kinshasa. Na Congo is doing a very interesting country. Congo ni nene gukira Kenya na maita matandatu. Kenya is about 588,000 square kilometers. Congo is 2.448 square. That is 6 times the size of actually Congo with time zone ithatu. Congo ye wika we bururi ye time zone ithatu. O further south kwethe emwe gatagati guko gwetha igiri rugongo rwa mwena wa Kivu Goma guko gwetha ithatu. In a single country. Koguo no ririkana kuma haha guthie no kuma haha guthie Goma airport ya Goma ni kuraihu ni gukuhi gukira kuma Goma guthie Kinshasa. Kuma Kenya guthie Goma which is now capital ya Kivu. Ni hakuhi gukira kuthie capital city ya riu kuma Goma guthie Kinshasa. Kwa bururi wothe ni ta kugoragwa moko-ini mai. That is what I'm saying. No ririkana maundu ba mothe mabangirwo guku and they are not being executed. Yes. No anyita. Na maki execute uguo ni kuonania ithuĩ twa playire the formative role ya horo riku no ko tutiaregire ni twaregire horo ucio wikike tutingire na blame
Yes. No dirikana kundu kuri ngora kunyithaniria na riri na ona nituraiguire kambuni cia gukuru ni tegutinda njigweta ati faita ria nene muno marathukumire kundu gugwitwo Kongo niturambitie gukua andu actually kambuni iyo bengi ndirambitie gukua andu kumatwara Kongo kumonia economic ventures iria magithie na kuria magithie kuinvest ona kambuni iria togoretie athimu uguo nitukuo turambitie kuithie kuinvest ithuĩ nĩ twacoka twabanga mũcemanio ũrĩa thirikari yawe kũgarũrwo meaning andũ aitũ nĩ twamabangira mĩeke kũrĩa marathiĩte kũigithia nyingĩ maweka atĩa makawaingatwo haya tũkinyie ndeto hau no ndikane na rĩu Sudan marokire kwanĩra atĩ nĩ marathondeka thirikari rĩu ya kando na tũramahire kanya moke moige nĩ nyũmba ĩrĩa itũ ya bata tũramahire kanya moige nĩ mathondeka thirikari ĩngĩ nĩ mathondeka thirikari ĩngĩ kũrĩa na hĩndĩ ya mũcemanio wa AU Kenya ndaiguire atĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa andũ a Sudan menaguo nĩ tũheana mirioni 100 rĩa thate atĩ nĩgetha andũ acio matige gũcaba tukiuga matige gũcaba ningĩ arĩa maratũma bara ĩrũo tũkamera ũkaimwanĩrĩra thirikari ĩngĩ nĩ kaũndũ kana nĩ kaũndũ kana kake mũgarũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ningĩ tũtigagĩcoke gũtuĩka ĩno he mũndũ ũgĩmenagwo nĩ majirani make mothe agakorwo gũtirĩ mũrata wĩ nake tũgũkinyia ndeto hau tũgĩũka kamĩtĩ cia mbunge nacio nĩ ciathiĩ ũtongoria nĩ maumagario haya sawa Raila ndaiguire nĩgetha ahorere na ndakoige nĩo aingĩ mbunge aretia kamĩtĩ 10 cia mbunge hamwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkinyitĩrĩrwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro actually tondũ ndaigua nĩ maraneo kamĩtĩ ĩno ya budget nĩ kuga megũkorwo na gĩtĩ gĩa minister wa mbia macoke maneo kamĩtĩ ya kũbanga maũndũ macio ma budget mũtiakĩmũne maũndũ mbeca nĩ cia raia mũtiakĩmũne ketha mbia ciothe nĩ akeneo sawa haha Mount Kenya rĩ tondũ nĩ tuoneka kaĩ Raila arĩtagia kĩrĩa twĩnyitĩire tũgacoka tũgaikaikio rĩ tũbatiĩ gwĩbanga atĩa ithuĩ kaĩ tũraikio tũroretio na nja maũndũ megũikara atĩa thutha-inĩ ũyũ tũkũritũhĩrwo nĩ maũndũ kana maũndũ nĩ kũhũtha mekũhũthahũtha nĩ tũgũka nĩgetha twĩyũrie kĩũria kĩu na ihenya no rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Safaricom rĩu nĩ marahũthia ndeto cia wamũkĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa Inua Jamii gĩkĩ nĩ kĩgĩna gĩa thirikari kũgerera Ministry ya Labour na ĩrĩa ĩtagwo Social Protection kĩgĩna gĩkĩ no kĩamũkĩre thimũ-inĩ yaku kũgerera eCitizen wallet na ũgagĩkorwo kĩamũkĩra mbeca ici ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa yaku na njĩra ya kũhinya *342# na rĩu we ndũrĩbataraga gũthiĩ nginya bengi atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩruta kĩgĩna gĩkĩ we ũrĩthiaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe ya M-Pesa ũgagĩcoka ũkaruta mbeca icio maũndũ maku magagĩkorwo me sawa nyambĩrĩrie na ndeto ĩno gatonye nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ ũyũ ti ũndũ mwerũ na nĩ ũndũ ũratanyĩtwo kũhanĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kwĩna kĩndũ kĩretwo impeachment mathabu marĩa mekĩtwo nĩ mbunge matiakinyanĩrire tondũ nĩ monete ũndũ ũyũ kũhagũrwo gwa Gachagua gũtigũkorwo na effect nene no rĩu thutha wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũkonekana Gachagua nĩ anenehire gũkĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩtuĩka mũndũ mũnene gĩciaca gũkĩra gĩturwa-inĩ no mũhaka kũngĩthiũ na kũrathiũ nĩ tondũ wa kĩgatonye wa mbere nĩ tũraiga kĩrĩma nĩ kĩeherete kuma kwĩ Ruto koguo no mũhaka Ruto anjĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ nĩkũ kũngĩ ingĩrora angĩkorwo kĩrĩma gũtingĩthiĩka kĩrĩma-inĩ no mũhaka anjĩrĩrie gwĩka mathabu number 2 kũrarĩ na kandi ya Raila gũthiĩ nja ya bũrũri siasa cia Kenya itigĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Ruto athiĩ na mbere rĩu mũndũ ũrĩa ũrathiaga nja ya bũrũri rĩ no mũhaka athiĩrwo ogokerwo nĩguo ndagakorwo na inegene bũrũri-inĩ no ũririkane nĩ ngwĩrire o harĩa kĩambĩrĩria na nĩ ũkugĩte o kĩambĩrĩria Ruto nĩ augĩte mũndũ ũyũ nĩ kĩgio koguo nĩ aramenya arandiru nao egũkĩmwĩka atĩa wa mbere ũririkane nĩ arĩ na indo na andũ maretwo ma minister ucoke ũririkane no kũrĩ na ma-PS maroka na weterere ake megũkorwo hau maraiguithanĩirie nĩguo Kenya Kwanza ĩtuĩke nĩguo majority rĩ speaker ekũremain gũkorwo weta Kimani wa Ichung'wa na Osoro matikwehererio mawĩra mao no na ithuĩ rĩ
kuria kurari na abunge aria maretwo itungati kana ari gathiri ite icio ni citu inyuo muikare na iria cirari cianyu na ici ni citu haria hanganja ni hau hakigina tondu ni ara ona speaker muthenya wa ira aragirirwo ni kunengera kamite ya ndindi report fulani aranengerire ya Ryerson committee na ni ndindi uragirwo ni gukorwo akioya wira ucio koguo no gukwire kiumia giki gigithira andu acio othe matire wira effect gukorwo ikigatonye as far as Kirima is concerned already ni mwiri ni Ruto niyo yatiriri hatiri koguo ni gwetha aretha mwena uri ungi kiuria ni atiriri ni eguikara na Ruto kinya muico ni eguikara na Raila kinya muico. Okay. Ndikio kiuria kiria kinene kana ni ekuhota gu contain Raila na magathie irebe-ini me hamwe. Tucoke turore ndu njiga tonje ha very important. Yes. Turaka arrangement ya ku defeat watho na itua ria magoti. Igoti rikaiga ati andu aya nio majority thini wa bunge. Mugacoka inyu mugeka internal arrangements cia gubangana mu defeat uria igoti rigite because ideally after guthoma judgment yo na go study judgment yo na gucoka guthikiria tanguro rigire no gwire for sure. You see what the court meant, kind of the spirit behind that judgment kugatiriri hingura we wathire guthura na wigatonye we wathire ukimenyaga atiri ndathie guthura Kenya Kwanza ka ndathie guthura Azimio based on witikio wakwa wate coalition yo ndigukorwo iki njega koguo haria wathuranire at that point wathuranire andu ra matwikire majority higueyo any other arrangement post kiria what you call the post election agreement yothe kana ni guthi ku deposit one kwa registrar kana ki ti decision we wa hiru mweke wa kumika ewe as a person higura kiama giaku for example okoro wa kiama kia Jubilee for example ithe ndiagithire Azimio no kimai kura ni ndu gukorwo kiama giaku ki haria urenda higura kigithie kicoke kiume githie mwena wa thirikari hau litiari itua riaku ugo thigitetiriri the majority is what Kenyans made majority the balotini koguo any other arrangement mwathi kunyitanira kuria ti arrangement mwaivu muraia avotire based on uria gwitikitie haria mbere ya githurano na koguo aria matwikire majority maneanirwo ni ya Kenya. Okay. And that cannot change. That is what that meant. Meaning higoro eta guroka aigati nyamuyo ti static kana theoria Kenya matuire agitua ne nyamuyo igati is catastrophe of moving targets at base na arrangement ile cia kwa bunge tiguo to avotaga guthie na rikuo itweru atuire tandu titua ria biu macoke maikare the tandu ni mamenya aria ni ma segwo na ni mathi magwa AU riu ndigetha mwambie kwira na atiriri nigetha tu defeat watho hekina na udigire kina na udigire kamite no neno nigetha njitikire kundu nya haki yakwa nigetha njitikire de munyinyi na tu defeat watho koguo andu aya umenye itisi mararwira nire kindu kiumaga ho gitigia chairman wa kamite ya budget nire unene wiho ona privileges ihana ona koguo ni cia kwiguna o enyewe iyo enyewe nigetha metikire kuko manyitane ma defeat watho taru ni kuona riu gikaba kiuga kindu gigwitwo supplementary estimates ndi ciratibulirwo ira na irabati gukomitwo gwi kamite ya budget no riu ira mara cirakomitwo to the committee on liaison committee ya liaison ni kuga ni committee ya machia me mothe committee yothe mundu wothe chair ni mari committee ikorwo ya chairs men othe yo itagwo the committee on liaison ugo ni kuga ni tugukorwo na maundu mangi manene gukorwo kiona na gite cia PS gite cia PS nacio ndio igwitio makiria manuthu tuguthie twetitie ODM etitie kienyo gia thirikari nginya nie muthia tiga ugo moiga no na nusu mukate kuingira nga iguthie gitindikagwo guo nginya injire nga ugikorwo no ndikana tre no ikorwo nusu mukate itari na numbers ciganaine no ikorwo area opposition nio ndito gukira ino nyingi tondu ni tiria cina bata ndikana nyina ndaire gwira mundu waya finance no waya budget no waya health no waya energy no waya indo iria ciothe cina bata na tigo guo uracioya both in parliament na executive so acioya bunge no acioya minister riu koguo no ukorwo we Ruto wina ite 10 wena ite 5 na no wena nuthu ya thirikari tondu wena ite iria cia bata riu koguo twathurire thirikari ino igithie kiheana hinya na andu aria twahotire
magĩũka makĩoya thirikari koguo atiakĩre bata wa hingo ngene tũkwenda rĩrĩ handũ ha gũthiĩ gĩthurano twaikaraga thĩ tũgetĩkanĩrĩria tũgetĩkania metha-inĩ akeke njoke kwakira wakirenda gũkũria ciũria igĩrĩ wa mbere tondũ mũkenya nĩ ekwĩyũria ũguo especially wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũte kamĩtĩ ũtongoria wa kamĩtĩ is it a big loss tondũ andũ aingĩ nĩ mekwĩyũria kĩũria kĩu rĩu mũciamani wa kamĩtĩ nĩ agĩthiĩ na kũ so what andũ nĩ mekwĩyũria ũguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere kaũndũ gaka kangĩ nĩ atĩ andũ a Raila marenda akorwo nĩ energy maheo chairman wa kamĩtĩ ya energy macoke minister wa energy nĩ wao maheo chairman wa kamĩtĩ ya budget macoke mũndũ wa mbeca nĩ wao ndiũĩ maũndũ macio merĩ marakoreretie atĩa rĩu ningĩ kĩũria kĩa mũthia ũingĩ mbunge nĩ harĩ ithurano-inĩ kana ũingĩ nĩ kaũndũ karĩa kara reflect reality ya ũmũthĩ na realization I mean realignment iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere mbunge maũndũ macio jambe njokie kĩu kĩa mũico ũingĩ wa mbunge noguo nĩ igoti rĩarĩ very clear on that ĩno ĩrĩ coalition andũ arĩa mathurwo hatarĩ by the time mũra declare atĩ nĩ inyuĩ majority or minority ni the number ya uria mwaingira mbunge tondu gukoragwo atiriri agikorwo ni urenda gukorwo utari member wa coalition ino ri kana kiama giki ri ume uthurwo ringi with whichever coalition urenda koguo it is the dry number na nikio igwa ginya Wanjiru Achake makiuga atiriri tware raini mututare one by one okay nigatha it was not contested tiga ni weta ngoro wa tuhorithirie kona ri numbers spoke for themselves. Okay, ino ĩngĩ ya kĩrĩa ũkũrĩtie mbere nĩ kana itĩ cia committees nĩ cirĩ na any effect. Of course, mũno cigunaga mwene ũrĩa wĩho, but depending na committee ĩrĩa ũnyitĩrĩire rĩ, no ĩgĩkorwo hihi na influence especially gĩcigo gĩaku. You know these are parliamentarians. Tondũ rĩrĩ ona mbeca cikĩgaywo rĩ the push ikoragwo rĩ members harĩa committees especially committee ya budget nĩkĩo iga makĩrwo atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrahota gwĩtetera wega mũno harĩa thĩinĩ wa committee ya budget tondũ this being political interests no mũhaka gũgakorwo atĩrĩrĩ we nĩ ũrenda voice yaku no iguo harĩa no allocatwo a certain amount either more kana narua. You get what I'm saying? Ũraigua icigo imwe cia mbunge cikiuga atĩrĩrĩ nĩ ciaheirwo mbeca hamwe no ciao matirĩ citirĩ cia releasewo citiumĩte they are still waiting. Koguo the effect ikoragwo just political tondũ ona nĩ gũkĩrĩ committees nyingĩ cia mbunge cikoragwo atĩrĩrĩ ona citiũĩkaine nĩ andũ tondũ citihucianaga with anything. Regional integration. Yes, akoni committee iria cia na ingĩ ona welfare kwĩcia nĩ kũrĩ welfare wakirire kengũire welfare committee ĩrĩa nakorwo mbunge I'll tell you committee nĩrĩ direct ũkorwo chair wa committee has direct benefit to your people. I can tell you akakwĩra for example nĩkĩ gĩtũmaga ũigua atĩ kĩharũ maũndũ kũu no kũnyoroka na kĩ na kũrathiĩ because of the seat nĩ hotaga kũhitha kanyamũ gĩtĩ kĩa budget rĩ let me tell you gĩtĩ kĩa budget nĩ very effective gĩtĩ kĩa welfare for example bwana Ikonya have you ever what is the work of the welfare committee? Welfare committee ikoragwo ĩrĩ yake harĩa bunge nĩ marora kasha-inĩ mũruge nĩguo I think that is it. Urenda kuga chairman wa welfare no ainũkirie mandathi ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Wanjiku agĩgakinyĩrĩrwo nĩ interest direct cia welfare committee nĩ egũkorwo ciumĩte handũ haraihu na nĩkĩo maretiria main gĩtĩ kĩa ndĩndĩ na gĩtĩ kĩa even the chair of the liaison committee you see those are big seats na nĩkĩo cikoragwo cirũĩrĩirwo mũno but point ĩrĩa ũkũragia ĩrĩa ũngĩ ũkũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ kana there is a conflict ya gũtuĩka you see these are oversights nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrora thirikari piũ na ũhũthĩri wayo wa mbia koguo angĩkorwo minister no wa kĩama kĩa ODM na chairman wa committee related to that aumĩte o kĩama kĩu rĩ then no mũhaka hakorwo na a lot of conflict. Koguo na njĩra nguhĩ andũ a Raila marenda matikanarorwo maũndũ megiĩ ministry ya energy nĩ mũndũ na njĩra nguhĩ ona ndigwĩciria marenda matikanarorwo passive tondũ angĩkorwo chairman nĩ wao na minister nĩ wao ndĩreciria meciria mao marĩ atĩ matikanarorwo it is the resources in that the resources in that ministry tondũ resources icio ciako cirauma ministries rĩ cigatuĩka cleared through even by the time the budget ya resources ciroka through the committees rĩ already nĩ cleared nĩ item already discussed nĩ kahĩtũkio no anyita koguo
a region no ihota ku benefit muno agikorwo minister wao niwe uikarire giti kia maguta na committee ira involved na energy no yao. It's almost a direct proposal ya arutwo the ministry ino minister uyu ari proposal ni etwaragwo bunge yatorwo bunge through the committee nigetha hituke nigetha committee tware report bunge ikahituke nikuguo ungikorwo na committee no kona chairman wa committee na minister we mwenyewe ni wanyu iyo ni game direct ni game ndeku thini wa senate thini wa senate Oburu nowe wa energy Opio wa dai riu ni ukimenya actually ni akirado hambe akirado agacegi kamwe ndirikana muthenya ungi makiuga maracemania na all the MPs from Nyanza ma discuss uria meko benefit out of the igitege kimena kio uria gikoma benefit no reke njuge ati bwana gatonye ngirikiria point ni getha aria ngimarie Raila ri ona ni kindu kinini aranengerwo agirwo no gukwagitia koni ni njikarire gite kiu kia Raila ingiratia ginya maundu manene kuri macio Raila thirikari ino as we sit today nyitereirwo ni Raila angimieherera na ni ehereirwo ni Mount Kenya ino andigwiciria no ikinyie mwisho wa 2026 koguo Raila ri koni nie weri ingirathie gwitia na indo ingine na nene kuri icio ite ici murauga ndungu icio nicio ni ingirete haya hanini tutukehe mheshimiwa Mutonya kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri niwekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Aya, olegi Safaricom na Ministry ya Labour ni huthitie wamukiri wa kigina gitagwo Inua Jamii. Kigina giki ni gukinyagira thimo-ini yaku kugerera e-Citizen wallet na nigetha wamukire mbeca ici imwe kwa mathina wa M-Pesa yaku uri hinyaga *222# kwa gutigirira M-Pesa yaku sawa. Haya tureke tucoke ndeto ino ringi actually ndeto ni yabata muno tondu Mount Kenya yugaga ati ni twaturagwo twi shareholders thini wa thirikari ino na ni mwakiuga mheshimiwa Mutonya ni mwagiukirire tene no aria matokirire tene aganiteo maragunika tondu mwanjira atiriri mwina for example chairman wa committee ya energy na minister wa energy na muimite gacagi kamwe rithiti matigwite gacagi kamwe ni kuga ati maundu mao mothe thiini wa matanya maria makiri thiini wa ministry maundu macio mari uka mahitukite directly ona gutiri maundu ma oversight ucio ni uhoro muthiru so what does this mean ni kuga ati kuri Mount Kenya ino ni sideline kangi Mutonya nyite ha ugicokia ucoke ndikahenya mutu itaga PSC ni yororaga mahitia maria mothe mekitwo no yao yes rukugu kuma ina minority hana majority no itumite minority koguo mena gitege kumurika minister propose haria amerehere mundu wake wa kamiti iyo ni wa mwena wao yoke hitukite bunge andu matikarakariyo uguo mbeca icio ciume cithie ciatumirwo wega kana uru kamiti yao ni uka kurora ndehoro ciri muthiru koguo merore aya tacoke na hinya Mount Kenya ni kuga atia ni kuga tene uria andu magiukirire twihatikaine muno ndwari tene wina bata ni twikirire tene gatonye na tugigithurana na tugikira thirikari iria twekirire no riu haria tukinyite riu ni mitwerekeirio ungirora andu aria othe marahagurirwo thiini wa kuria mwena wa Senate tiga mundu gwitwo Senator Seki na ni Senator Seki wa Kajiado ni population almost 40% na ni jo wakili ni agutwira wega mathafu ma Kajiado ni ikarite na andu acio muno kwina agikuyu ingi muno ku na koguo maseneta macio mothe magioka kweheririo mareheririo agikuyu mara replacewo riu ni acio raigwa Oburu Odinga nacio agia ODM othe atano
mararia kuma mwena ucio wathi aria merekeire riu kweherio kuhurwo ithanwa guku mwena wa National Assembly Ndindi wa Mucomba wa Njiko wa Muhia Gakuya acio the ni andu marari ma chairman othe no mareherio ituro icio ciothe ciheo mwena wa ODM actually ti Azimio maraheo othe kiama kia ODM riu ngarigo atiriri Gatonye mwena mwe mundu gwitwo deputy president neno ni ka discussion ndakorwo ngiciria muno mwena uyu ngi deputy president mundu gwitwo Kindiki Kithure arongereirwo nginya budget ndeigwa riu mena state house marongereirwo 5 billion Kindiki Kithure aikarage kuria Karen ageta delegations ya Mount Kenya imwe kwemwe ni aretete county ya Kiambu ni etete Murang'a muthenya wa ira arari na county ya Meru othe akimaiguithio ria arabanga wira no ria ena mitaratara mingi na programs ya kuguna andu a Mount Kenya no na kuo mwena uyu ungi state house munene wake arathie utuko na muthenya akigeria uria akweherania thirikari yake na andu a Mount Kenya ni meciria makwa maranjira mundu gwitwo Kindiki Kithure aranorio nigetha thinjwo nigetha akerwo we hindi iria thirikari yaku na munene waku wa thirikari aratwara maundu maya mothe kuria mwena wa North Eastern hindi arathiroreriria maitho make Nyanza nda maitho make marorete Coast na Western we utindire haria na kacigo ka Mount Kenya atigetie hanini ajie kwirwo ria Gachagua eragwo ati wetha ciothe warugama waragio mulima warugama mulima tondu nakuo kuria kwa deputy president official residence ihanite tari residence riu yandu a Mount Kenya ngeciria mundu gwitwo Kindiki riu haria aigitwo in a direct coalition path na mundu gwitwo President William Ruto nigetha muico wa mwaka uyu ugithira akiurio ni atiakite ri akauga ni ndahostire delegation ya Meru ndahostire delegation ya Kiambu ndahostire delegation ya Naikuru ya Laikipia ya Nyandarua ya Nyeri ya Murang'a akorio ni ati ungi wikite nja wa hau effect ya micemanio yothe wikite ri no tuhote kuonania maundu macio thiini wa ground ungirora committee ici ciothe riu uria cibangitwo na haria riu cierekeire twerekeire riu kwamba kugarurania kuria mwena wa committee waigwa ikonya kugwetera ya liaison ati kundu turari na chairpersons maingi ma kuma strongholds ya Kenya Kwanza kuma Rift Valley na kuma Mount Kenya riu composition ya committee ya liaison iria chiagwo ni deputy speaker uria gwitwo Gladys Bosholei riu ni ongerera andu a kuma Azimio angikorwo turari na balance ya kindu 30% kuma Azimio na 70% kuma Kenya Kwanza thaici andu magwitwo Azimio kana ODM nio mena majority thiini wa kwaririria maundu macio ugwati ni uriku Gatonye ati supplementary budget ino ginya turorete guthi kwaririria thaici iratwarwo thiini wa committee ya liaison iria andu aria aingi ni akuma mwena ucio wa Azimio na ubanga wira tuguthie Karedi ubanga wira ni ku Gatonye tukirikia ni kuga atiriri haria turi umuthi uyu ri korwo niwe mutongoria wa bururi kirima ni giakurire ni wathie ri uragibatara acio gukorwo nao niki koguo ni ndumiriri nyinyi ni ndumiriri kwendeni haya sawa ubanga wira icio ni kubangwo haya gatugikinyie koguo nda matinda makiuga ati tutikoigiririe thirikari gatuhure ruhi nigetha maundu maitu magirire koguo no marathakirwo koguo moigire ni mwaumari muthinyuo bale tandu kare ni tukitwaririe horo wa barabara na kina aria maririe horo wa barabara makagera minister wa barabara na chairman wa barabara na kiri makabanga nimetia ginya transport committee haya tukinyie hau watu wapiro no marekiro ya ira mahu haya gucia mathaa maitu ni mathira ni tu vekia KCB ringi nio